Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru muthenya munene muthenya twetereire muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira gitererio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru yaririe na Musa nake mwera nyambũrĩra Harũni menario wake umatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru yaririe na Harũni nake mwera ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ rĩo nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero tugatera Ngai no thingu no theru menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera oira ũgitĩrĩrio maguta nindekera oira tene wa moro nindekera oira kiambereria kiero
Ngai no thingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kieru tungatera Ngai no thingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kieru tungatera Ngai no thingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kieru tungatera Ngai no thingu no theru.
gũkũndũĩra ndarokaga orocinĩ ngeraga Ngai nĩ wega mũthenya ũmwe nĩ wakĩire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nĩndabutwo wĩra nĩndarĩrire mũno ona ngĩiyũrwo nĩ ruo na kĩeha kĩingĩ ngoro nderiragĩria o gũkua ngerirĩria thĩno ĩthire ũmũthĩ ũyũ nĩriraga nĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia nĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndwari harĩa ruo ndonaga ta itangĩhona ndororaga thibitarĩ ngacenjia mandagĩtarĩ ongethana na ũhonio nderiraga mũno mũno ngenyararanie mũno ngagacama ũtũro nĩndoragia Ngai ciũria ngona ta njiguaga ngeriragĩria o gũkua ũmũthĩ ũyũ nĩmũhonie ngatuĩka mũira wa Jesũ nyumbore nĩahonanagia nĩũgũraga na thutha ngeyũria na ngoro nĩkĩ kĩambĩragia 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 Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai
Mwathani agocwo, njĩtagwo Bishop Karo na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia, na nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 na nĩ ngakena ndakuona. Karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kiriria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Thank you so much. Mwathani arogocwo mwiroreri ni wa Theophilus TV murata wa Ngai. Ngetwo Pastor Dan Karanja ngagoca na kwambararia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru, nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndoya kanya gaka gũkũgwata ũgeni tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kĩa mwĩhoko gĩa gũtũhe hinya gĩa gũtũũmĩrĩria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. No tũtarĩ twathoma kiugo njĩtĩkĩria tũhoe hamwe nawe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ngai ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia, ndakũnenehia na ndagũtũgĩria, ndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩĩo, wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio na kũgocwo, wĩ Ngai wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwambarario. Tũkĩambĩrĩria tũhoya gũtwarana nawe, twĩke maũndũ mega na ma magegania, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe kanitha reke tuge amen, amen, amen. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ thĩinĩ wa Thaburi 39 twambĩrĩrie mũhari wa mbere, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ: ndaugire atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rwakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ itua rĩratuirwo nĩ mũndũ wetirwo Daudi, arauga atĩ nĩ gũtua atue itua rĩega rĩrĩa ndĩrenda ũrĩtue hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũhoro wa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yaku, ũhoro wa kwĩrĩithia maũndũ-inĩ marĩa ũrameka, ũhoro wa kwĩrĩithia matua-inĩ marĩa ũratua. Daudi araugire nĩ itua ndatua rĩa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rwakwa. Kanua gakwa rĩ nĩ ngũkoha na mũkwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu harĩa ndĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ mogwati, nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ ũru, nĩ ũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ mataragwĩciria meciria mega na andũ matarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wako. But nĩ itua wagĩrĩirwo nĩ kũrĩtua
mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩatĩ no nginya ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. Harĩ maũndũ marĩa mothe ngwĩka nduĩte itua rĩa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. Kanua gakwa nĩ ngũkarĩithia, meciria makwa nĩ ngũmarĩithia. Tua itua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩthiĩre yaku na mĩkĩre yaku ya maũndũ ũkorwo nĩ ũtuĩte itua rĩa kũmĩrĩithia, atĩ ndikaria kiugo kĩngĩcũngĩrĩria njũranwo na Ngai. Ndigagera gacĩra kagacũngĩrĩria ndaihanĩrĩrie na mũnyũmbi, tondũ nĩ itua ndatua rĩega na rĩrũmu rĩa gũtwarana, rĩa gũikara ũrĩa igũrũ rĩathanĩte, ũrĩa igũrũ rĩcagũrĩte, ũrĩa igũrũ rĩamũrĩte. Mwathani arogocwo. Mũhari wa kerĩ rĩ, kĩũke Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ngĩgĩikara ta mũndũ ũtangĩhota kwaria, ngekirĩra ki, ngĩrega kuga ũndũ o gwata ũrĩa mwega, na ruo rwakwa rũkĩya kwa baba. Mwathani arogocwo. Atĩ gũkira kana kwĩrĩithia ti ũhoro mũhũthũ arĩ na arĩ ithe witũ. Daudi arauga hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuire itua rĩa kwĩrĩithia, hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuire itua rĩa gũikara na mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuire itua rĩa kũrũgama na njĩra ĩrĩa njega, kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndĩragĩikarire o ta mũndũ ũtangĩhota kwaria, whereas no hote kwaria. Arĩ na arĩ ithe witũ, nĩma wĩna ihoto cia kuga kana gwĩka ũndũ ũcio, no tathura gũkira, tathura gũkirĩra ruo rũu rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na nĩ ũkuona maũndũ manene, nĩ ũkuona maũndũ ma magania, nĩgetha igũrũ rĩkwarĩrĩrie, nĩgetha igũrũ rĩũke rĩrũgame hamwe nawe, nĩgetha igũrũ rĩgũtirĩrĩre. Nĩ itua mũndũ atuaga, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa mwagĩrĩrwo. Nĩ kũngĩ ũrĩthiĩ, no ũhote kwaria, no ũgathura gũkira nĩgetha Ngai akwarĩrĩrie, ũgathura gũkira nĩgetha Ngai aige thũ ciaku rungu rwa magũrũ mako. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa aregani, ta kiraga. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ itindo-inĩ cia andũ arĩa mokire gũgũtuĩria, tera Ngai agũteithie gũkiraga, ukue mwepesi wa kunyamaza wala si mwepesi wa kunena. Nake Ngai no arĩonekaga, no arĩkũrũagĩrĩra, no arĩrũgamaga nawe, na no arĩkũmenyagĩrĩra harĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa ũrĩkaga. Thura no tuitua rĩega, no tuitua rĩrũmu rĩa gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ngai wa muoyo akũrathime. Ũkĩharĩrĩria no gĩtua matua mega na matua marũmu magũtũra ũkirĩte, magũtũra wĩhandĩte wega, na neke Ngai nĩ arĩkũrũagĩrĩra na nĩ arĩgũtiragĩrĩra. Kĩo kĩa Ngai kĩarĩkĩria kuga atĩ mũhari wa ithatũ, ngoro yakwa rĩ ĩgĩkĩhĩahĩa thĩinĩ wakwa, o hĩndĩ ĩyo rĩ ndecũranagia rĩ, mwaki ũgĩgĩakana, ngĩkĩaria ngiuga atĩrĩrĩ na rũrĩmĩ rwakwa, Jehova menyithia ithirĩro rĩakwa, menyithia mũigana wa matukũ makwa. Mwathani arogocwo. Atĩ Daudi o akirĩte ũguo, etereire kũigua kuma kũrĩ ithe witũ, Ngai akĩmwarĩria, Ngai akĩmwĩka maũndũ mega. Arĩ na arĩ ithe witũ, warumwo thura gũkira, wacambio thura gũkira, wokĩrĩrwo thura gũkira, wagerithĩrio ruo thura gũkira, wĩrĩithie mĩthiĩre-inĩ yaku, nake ithe witũ no arĩonekaga igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ndagũtĩĩa, ndakwambarĩria na ndakũnenehia, we mwene hinya na mwene ũtugi, ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici. Ngai mateithie gũtua matua mega, matua marũmu ma gũikara tũkirĩte, twĩrĩithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nĩgetha we wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai wa muoyo mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru, gitĩrwoi na mũrĩithio nĩ ithe witũ, na mũmenyererwo nĩ ithe witũ. Amen and amen and amen. Na utangĩrĩra mũno ndĩkuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba.
gũtira nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikana utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na mandi Ngai ni ukanyona. Muiretu kae uri wa Jesu nake mutumwa munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani agocwo, njĩtagwo Bishop Karo na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia na nĩ ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 na nĩ ngakena ndakuona. Karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Thank you so much. Mathani arogosho roshini rwa muthenya wa umuthi gatea na kwambararia ritwa ria Ngai na nganenehia ritwa ria Ngai uyu witu ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni mwihokeku maundu-ini mari mothe na ni Ngai wagirire ni gutio na kwambarario ni Ngai wagirire ni kugosho ni Ngai wagirire ni gutugirio roshini rwa umuthi ndina thayo gatea Ngai ni tondu wa gutwarahura na ngagosha ritwa ria Ngai ni tondu wa tha ciake no tugi wake muingi na ni tondu wa wagiriru wake na wihokeku wake muingi iguru ria miturire itu geto Bishop Dan na ndina thayo muingi muno wa Jehova gatea ritwa ria Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai na nganenehia ritwa ria Ngai uyu witu ni tondu mutheru ndoya kanya gaka just wherever you are to invite you welcome nigetha tugwatanire nawe tutwarane nawe tukinyukanie nawe na ni Ngai witu ni gutwika maundu mega ni thiini wa kigongona giki giotheru no thingu Theophilus TV murata wa Ngai na twagitea Ngai ni tondu undu ucio tabarira-ini ni ya thigari cia Jehova iri gukinyagirira o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 ngina ria ciri handa thaa 3 and we thank God for that na tukambararia ritwa ria Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai uyu witu na tukagosha ritwa ria Ngai uyu witu atuna mugeni ngwendaga ambe tuhoera tuhingurire na ihoya Pastor Rufia wakuria fry ambe tuhingurire na ihoya then from there nigetha tugithie na mbere no ndu ucio na tugikirikia ndereti-ine coke ni gutugeithia arikia kuhoya karibu Mwathani arogocwo amen ndugituhingurire na ihoya tuhoye amen tondũ Mwathani Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo nĩ tũkũnyiha mũno Ngai twĩmbe-inĩ yaku Ngai rũciinĩ ũmũthĩ twĩgũcokeria ngatho Baba nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtũtua matigari maku rĩngĩ Jehova Ngai witũ twakũgoca Ngai na twakwambararia Ngai na twagũkumia Jehova Ngai twamenya ti-itherũ Ngai wĩna mũbango mwega na igũrũ ritũ mũthamaki nĩkĩo Ngai ũtũtũnganĩte thĩinĩ wa kĩũngano-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai rũciinĩ ũmũthĩ Ngai nĩgetha twaranĩrie nawe Jehova Ngai nĩgetha ũtwarĩrie Jehova Ngai na ũtwĩre Ngai tũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki ndagĩgũthaitha Ngai wakwa rũciinĩ ũmũthĩ we mũtheru wa theru wĩtĩke Ngai kũrũgamana na ithuĩ Jehova Ngai na gũtũhotania Ngai na gũtũtungatĩra mũthamaki ĩtĩke Ngai kwarĩria Ngai ndungata ciaku Jehova Ngai rũciinĩ ũmũthĩ iria Ngai ciarũmĩrĩra Ngai mũtambo-inĩ wa YouTube Jehova Ngai ona TV-inĩ mũthamaki ĩtĩkĩra Ngai kũmarĩria Jehova Ngai kũringana na wendi waku Mwathani twegwa moko-inĩ maku Jehova Ngai witũ tũgĩtĩkia mũthamaki wa thamaki nĩ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa kĩbindi-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai nĩ ũgũtũhũthĩra Ngai kũringana na wendi waku Ngai na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ithonera mũrũguo Jesũ nĩkĩo ndarũcokia ngatho amen kwero atia kuria wetirwo fry Baba gũtirĩ na ũru kwĩna thayũ na no tuonete Mwathani Ngai agĩtũthamakĩra na agĩtũtungatĩra twakĩmwĩhoka na tũkamwĩtĩkia twamenya ti-itherũ tiganĩre tũtingĩkoretwo tũrĩ ho no nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ nĩ atuĩkĩte mũrĩithi mwega agatũrũmbũiya nĩ nyũmba yakwa kanitha wa Ngai ona andũ a area Ngai witũ nĩ wamagũmbũĩtie tondũ nĩ tuonete irathimo cia Ngai amen tũgakĩmũgoca na tũkamwambararia mũno amen tondũ mwega rĩera nĩ rĩega na no tũragoca Ngai amen Ngai akũrathime amen kwenda na gwĩka maũndũ mega amen na gũtũrie wega-inĩ wake nĩguo na mũtũrie ũtugi-inĩ wake amen ithuĩ witũ twĩna thayũ na ikuru na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio amen ĩtagwo city thikũ ici Nakuru City ngiru to Amerika kwa Nakuru kirathi kia iguru na gwĩtwo City nĩguo turakĩra Ngai ũguo ya hambari ona ithuĩ ya kĩroho-rĩ twambatĩrie nĩguo no gwĩka tondũ nĩguo cikiugo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa mũndũ etĩkia nĩguo Ngai twamũkinyanagĩria nĩguo ona ta mahinda-inĩ maya andũ marauga rĩngĩ bũrũri mũritũ kũringana na ũrĩa kũhana umana kihoto waika mpango-inĩ wa Ngai kwĩna Ngai ũrarũgama na andũ ake na kwĩ Ngai ũroya andũ thĩinĩ wa refu ĩrĩa arenda kũmatwara tondũ gũtikũmakania Pastor Dan kũrako gũikarĩte kĩrĩa kĩrabatarania nĩ gũikara mũbango-inĩ wa Ngai na gweterera Ngai wone Ngai ũrĩa ũgwĩka tondũ Ngai nĩagwĩka ũndũ mũnene igũrũ rĩa mĩtũrĩre-inĩ ya andũ ake arĩa makũmwĩhoka na arĩa makũmwĩtĩkia na arĩa makũmweterera na njĩra yothe arĩa makuga mwĩhoko wothe wao
no marionaga Ngai. Amen. Gutire ihinda rĩa kũmaka mũno atĩ ndĩkũrituha kana atĩ nĩ gũkũrituha atĩ kana ũchumi ũikara atĩa wegwa moko-inĩ ma Ngai Ngai agũtwarĩria tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ ekaga. Thank you so much. Ngai akũrathime na akwende. Amen. Na to muthenya to ũragĩkuhĩrĩria wa kũrĩa wa Pastor Carl, Bishop Carl. Nĩ mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja tũririkanie mũthikĩrĩria witũ tigĩtie around 2 weeks na nĩgetha tũkaingĩre ũndũ-inĩ ũcio na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio gũtũthiĩ na mbere na gwĩthagathaga na kwĩharĩrĩria nĩgetha tũgagĩkenerere nĩ tondũ wa ũndũ ũcio tũgagĩtĩĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩgĩrĩru na nĩ mwĩhokeku. Yes, ndũgĩtwĩre nĩkũ tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkĩrathimwo nĩ Ngai. Thank you Pastor Dan. Nĩ tondũ wa kũnjĩra ũhoro ũcio wa twanjia ũhoro ũmũthĩ ningĩ twĩkĩre tuongerere andũ hinya matige gũikara makĩmakaga na matige gũikara makĩrigwo nĩ atĩ mũndũ angĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre-inĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ Biblia yaragia wega mũno ĩkauga arĩa mehokaga rĩtwa rĩa Baba andũ acio nĩ makoragwo Ngai witũ nĩ arũgamaga nao na nĩ amahotanagĩra. Ngĩenda tuone kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie ũmũthĩ thĩinĩ wa Habakuku 3 Habakuku 3 namba cia maũndũ nĩ 1 mamĩrongo ĩnana na igĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ no agũtũtungatĩra nĩ tondũ mahinda maya andũ mathitũka makahauka maigua bũrũri wĩrwo budget ya thomirwo ndaigua andũ othe nĩ manjĩ kũmaka manjĩ kũinaina marigwo uchumi ũkũhana atĩa no rĩngĩenda kũheana nĩ rĩo tũgũtũria nĩ tondũ wa Mwathani na nĩkĩo ndĩrenda twarĩrie andũ kiugo kĩa mwĩhoko kiugo gĩa gũtũma andũ magĩe na hinya nĩguo thĩinĩ wa mũhari-inĩ wa 13 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ Habakuku 3 nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũratwĩrorera na ũrĩa ũratũthikĩrĩria. Habakuku 3 tũrambĩrĩrie mũhari wa cigana kũsomithia tuthome kuma mũhari-inĩ wa 10 na mũgwanja kuma mũhari-inĩ wa 10 na mũgwanja kuma mũhari-inĩ wa 17 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũtũrathima na nĩ gũtwĩka maũndũ mega. Habakuku na nĩ njũĩ nĩ tũkwandĩkĩrwo tondũ twĩna cameraman witũ wa ũretwo Ibrahimu kana Ibra na twakĩgoca Ngai tondũ wa ũndũ ũcio and also twĩna producer ũrĩa ũratũteithĩrĩria ũndũ-inĩ ũyũ arĩ ũretwo Wanjiko wa Ibara na nĩ njũĩ nĩ egũtwandĩkĩra hau ũguo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ Habakuku 3 kwambĩrĩria mũhari wa 17. Thank you Pastor Rufia. Thank you. Tũngĩgetha twĩkĩre andũ mwĩhoko tũmere thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ ona mahinda maũndũ maritũha rĩ gĩa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha Ngai witũ agũtungatĩre na Ngai witũ arũgame naguo. Kiugo kiugaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro ona kana mĩthabibũ ĩciare maciaro naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaiyũ wage umithio ni nayo mĩgũnda yage gũciara irio ciayo ningĩ rũru rwa mbũri rũninwo kiugo gĩtuo ũtheri onacio ciugũ cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo ona ingĩtuĩka nĩ ũguo rĩ niĩ no gũkena ngakenera Jehova njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wakwa. Pastor Dan mahinda maya andũ marona gũkũritũ ona ũguo maũndũ mothe mahana ta mathirĩte mĩgũnda yonekete ĩtarĩ maciaro ona wĩra wonekete wĩra wathiĩ nĩ waka maciaro we nĩ wega gũikara bandi-inĩ ya Ngai tondũ kwa Ngai kwĩna maũndũ manene na maũndũ mothe na mangĩaga maciaro Ngai witũ ndariganĩirwo nĩwe tondũ akũrehire thĩ ĩno ena gĩtũmi kĩega nawe na akũigĩte thĩ ĩno ena mũbango mwega nawe koguo ti hĩndĩ ya gũkua ngoro na ti hĩndĩ ya kwaga indo iwe kiugo kĩrauga atĩ ona mĩgũnda ĩngĩaga maciaro ona kiugo ciũtherio onete kiugo nĩ kĩathira ng'ombe nĩ kĩahũrwo mĩtĩ nĩ gĩathira nĩ kiugo nĩ gĩthiraga ng'ombe wakorwo na ng'ombe wakorwo ng'ombe nĩ ciathire nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ona kiugo kĩngĩhũrwo ũguo Ngai ndariganĩirwo nĩwe we gĩikara moko-inĩ ma Jehova tondũ kwĩna Ngai
urarugama na aria mari ake kwina ngai ugutungatira andu ake kwina ngai ukurugama nao kwina ngai ukuhingura njira ona mutu ungiumago ona iyo cianete ciaga kuonekana kuo ngenagio ni mundu witwo Nuhu Nuhu Biblia yugaga atiriri hindi ya erirwo ni ona gutari urimu arerwo ati akatha bina na andu makona tari upuzi muno ona ni njuko ya urimu muthekagira pazana torogeria ka undu wika uguo andu majugo kaito ake magajugo kwa uguo na ngeru no to gwacũthagĩrĩrio ndikĩore gutari urimu ono muthenya umuthi aracũthĩrie mũndũ akoneka atĩ wĩra wake nĩ mũritũ mũno agathekerwo kwa mũndũ ũngĩthekerwo nĩ tondũ wa wĩra no gũtikũmakania ona ũguo gũikarĩte no ũikare bani ya Ngai ũkĩmenyaga o ũguo ndereka nĩ Ngai no arĩũkagĩra handũ arĩkũ nĩguo acũthĩrĩrio ũguo akĩona ũtarĩ ũrimũ agĩikara ũguo agĩcoka thabina no hĩndĩ ya mbura yaurire rĩ andũ maji na thabina ĩkĩhingwo rĩ andũ maji gũteng'era makĩhaicaga mĩtĩ magĩkaga nja no nĩguo yabona na igũrũ uguo no Pastor Dandela ukuonia umuthi aria mawika mbango-inĩ wa Ngai ona mĩgũnda yage maciaro kwage umithio ũronekana Ngai nĩ arĩoyaga andũ ake kĩnda yaya o ũguo kahora tondũ Ngai hamwe nao koguo Pastor Dan twagwa moko-inĩ ma Ngai gũtikũmakania ũrĩa bũrũri ũgũikarĩte tondũ Pastor Dan ona gũtũngĩkiuma mana nyako gwĩthama Kenya ndũgĩtĩkĩre na ndũngĩthiĩ kũu na ndũgũthiĩ kũu ũgũikara ũguo ndo hathi ha gũthiĩ ndũkĩgwa moko-inĩ ma Ngai Pastor Dan ũbata itũngĩgwa moko-inĩ ma Pastor Dan tondũ ũguo na ũguo atĩrĩrĩ tũtwarirwo ũru nĩtwekirwo atĩa ũru warĩ ũgwĩka atĩa tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩka rĩ ndũkĩgwa moko-inĩ ma Ngai Ngai agĩkuoya na agũtongorerie mũtũrĩre na agũkinyanĩria ũrĩa Ngai twendaga tondũ wĩ mũbongei wa Ngai tũgũtirĩ kĩndũ kĩega tũgũikara mũbango-inĩ wa Ngai no gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũiga mwĩhoko waku wothe harĩ Ngai tondũ thĩna nĩ hĩndĩ twaiga mawĩra maitũ tarĩ mwĩhoko wĩra wathũka rĩ nĩ wathira nĩ pressure ũkũrora Pastor Dan hathara handũ ha gũteithĩka thĩna wongerera tondũ rĩu wanji kũgia family yanyu wanji kũgia ciana ciaku itingĩhũna nĩ tondũ wa pressure ũreigĩrĩra nĩ tondũ wa kuga atĩ bũrũri mũthũku rĩu wĩhoke Ngai bũrũri ũikara ũguo ũikarĩte ũmenye nĩ ndĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ na ndĩ wakuo wehoera mũthamaki wa bũrũri hoera bũrũri witũ nĩgetha uchumi wagĩre na nĩgetha ũgĩe na maciaro mega na nĩguo Ngai tũrathima kiugo kĩu nĩ kĩangenia na kĩarathima ngoro yakwa amen nĩ tondũ ndathoma ndacoka hau igũrũ hanini Pastor Rofia kĩanjĩra atĩrĩrĩ wĩ hau igũrũ hanini atĩ mũndũ nĩ kũigua iguire nĩ kũigua ngĩigua maũndũ macio mothe ngatuĩka nĩ habari iria aciamũkĩrire habari maũndũ tondũ ndũmĩrĩre yokire hĩndĩ marĩti athomo nĩ kũrĩ andũ maratuĩkire akarigwo no gũtoria will I survive ciana ciakwa nĩ gũthoma nĩ magakinyanĩra ũguo tũrarĩria mũndũ ũkuĩte ũthitũkĩte na nda yake ĩgatuĩka arigwa maĩ maihũra nda hĩndĩ watuĩka nda rĩ nĩ maĩ maihũraga nda ũgacoka ũkamaka ũgacoka ũgathita gĩthiri tondũ rĩ ũguo ũgũikara atĩ no tũgũtobora when the situation nĩ ciaritũha na hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka cũthagĩrĩria Ngai ndũkekũiya kawĩra kau gaku ndekekũiya kawĩra ũcio atĩ gĩũke Ngai kĩrauga atĩ nayo mĩromo yakwa ĩkoyoyana nĩ guoya mwĩrĩ wakwa ũgatuĩkĩra na magũrũ makwa makaremwo nĩ gũthiĩ wagahinya hĩndĩ watuĩka nda nginya magũrũ magahinya ona watũgũthiĩ Pastor Dan ũthiaga ta mũndũ hehete mwĩrĩ ta mũndũ mũrwaru kanua gakaremwo nĩ kwaria kiugo njoe ũtamũka nĩ torĩa hana waerikana hĩndĩ aiguire ruo nĩ tondũ wa kũnyũrũrio nĩ mũndũ Penina
ndona atengerire kigongona-inĩ kĩa Ngai ayakorwo nĩ ndungata ya Ngai ndona akorwo ona ndahota kũmenyeka nĩ kĩero gũkinya rĩu nĩ kũrĩga gĩtũ tondũ nĩ ruo rwaira nĩ kwĩna mũndũ ũiguire ruo ruo wai ũgũikara atĩa tũgũtũria atĩa ruo rwamũnyita mwĩrĩ aranjia kũinaina aranjia gũthitũka pasadana aranjia kũria nini madina twana tũtatũ kamwe ge university kangĩ ge secondary gatikĩrĩ CBC rĩu niĩ na mũtũrĩre nĩguo ũcio nĩ wacenjia mũtũrĩre nĩguo wacenjia wĩra nĩguo ũyũ agũri gũtirĩ tiga kũmaka tiga kwĩyomaka wĩhoke Ngai nĩwe wĩna bata nĩwe wĩna mũtũrĩre waku wa nĩamenya ciana ciaku kũrĩa nĩ ikũnyua kĩu Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ Pastor Rũbia atĩ mahinda mamwe ona reke tũthome kiugo kĩu kĩkĩona gĩa Thaburi Daudi akĩaria ciugo ici cia 40 akĩaria ciugo ici akiuga gweterera Thaburi ya 40 gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie ũguo rĩ arĩ na ithe witũ rĩ gweterera Ngai ti kũhotho gweterera Ngai ti ũrĩa mũndũ augaga gweterera Ngai ti ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo nĩ kũrĩ situation yũkaga ga force mũndũ gweterera Ngai ũkĩendaga no tekwenda indo nĩ irakũringĩrĩria no nginya weterere Ngai ũgatindĩkĩrĩrio nĩ thĩna na hapa Sadani tiguo Ngai wagairwo no nginya weterere Ngai kĩatwĩra atĩrĩrĩ mweri 13 nĩgetha nginya 17 atĩ nĩ kũigua ndaiguire maũndũ nĩ kũigua ndaiguire ũndũ ũcio ngĩtuĩka nda nĩ ũndũ ũrĩkũ nĩ riboti ĩrĩkũ mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ wamũkĩrĩte ĩgacũngĩrĩria nda yaku ĩhane ta yatuĩka ĩgacũngĩrĩria wĩigue ta wakinya mũthia ĩgacũngĩrĩria wĩigue ta ũtangĩtoria rĩngĩ we nĩwe tũrenda gwĩkĩra hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kiugo nĩ kĩamenyete Pastor Rũbia ihinda ta rĩrĩ rĩgakinya rĩa kũigua ũhoro ũrĩtũma ũtuĩke ũthitũke Biblia atĩrĩrĩ Ngai nĩatũĩ makĩria noĩ ũmũthĩ witũ ona rũciũ witũ ona ũhoro wa bũrũri rĩ nĩakorwo akĩmenya bũrũri wa Kenya ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩngĩ na ũrĩa wĩ ihinda ta rĩrĩkũ na nĩ wamenyaga atĩ ihinda rĩu rĩkarĩ ũguo rĩ ũrĩa andũ magathitũka tondũ nĩ kwĩna andũ maratarajĩte maũndũ mega meteire maũndũ mega rĩ maigua ũrĩa woka rĩ tiguo thitũ tiguo mwĩhoko wake na tiguo muoroto wake no nĩguo kĩũndũ gĩoka gĩakĩmũhiũkia nda kĩainĩ aranyita rũthĩ tondũ hĩndĩ wekora mũndũ ambaga kũnyita rũthĩ ya Sadani ũkarigwo Ngai rĩu rĩ nĩguo agĩikara ũguo nĩguo wĩra ũthũkire ici nĩ ciana cukuru ĩno nĩ mĩgũnda ona biacara rĩ nĩthũkire tio kwa ngoro na nĩkĩo kinya kiugo kĩratwĩra atĩrĩ ona ciugo ciothe ingĩaga kĩndũ mũgũnda yacũthĩrĩrio ũguo tũrĩa kwarĩ na period ya riũa wacũthĩrĩria mũgũnda wakwa kwaraganĩtwo ũguo no tĩri kũrĩ Ngai no aramenya nĩra mũhoko nĩ aratungatĩra arĩa marĩ ake na arĩa maiga mũhoko wothe kũrĩ Ngai na nĩkĩo ũguo na Biblia atũrĩa thĩinĩ wa Thaburi 40 Daudi akĩmenyete ihinda rĩrĩ rĩgoka gweterera Mwathani ona kũhana ongirĩrĩirie na gũkirĩrĩria gũtikorwo kũhũthũ nĩ kũrĩ kaũndũ gokaga omĩrĩirie tondũ no omĩrĩirie tondũ wa mathĩna maroka nĩ tondũ wa moritũ maroka na maũndũ ũracũthĩrĩria ũka-focus mbere tondũ Ngai nĩagũkũhete focus ya gũcũthĩrĩria mbere ũkona nĩ kwĩna matarajio ũrenda na kũrĩa mbere no maũndũ nĩ maritũ no ũraboco no nginya ũkirĩrĩirie wetereire Mwathani na hapa Sadani hareterwo nĩ mũndũ awĩtĩkĩtie ona ũtetĩkĩtie nĩ ũraboco no nginya weterere rĩu harĩa weterera ũikarĩte ũguo rĩ ndũkĩhoke Ngai Sadani ndũkĩrenge mũtũrĩre wa Sadani indo na hana acũthĩrĩria ona ũikara harĩa mũciĩ rĩ gũtiramũteithia ona mena mũthuri no kũnyũrũrio anyũrũrio akĩmenya nĩ gwĩtuithania na mũthuri wakwa no ngorĩa nyendete gũteng'era kũrĩa kĩgongona-inĩ
hau hari ngai no honge note Uteithio. uteithio akimenya ndatengera hari ngai ndindi muririre o ne akujukwa ne akutuka uteithio wako koguo atengerire kigongona-inĩ kĩa ngai akĩingia hema-inĩ yake ya gĩtũngano akĩrĩrĩra ngai wake nake ngai agĩũka akĩmũte thĩna wake ũgĩthira ona rĩu noguo ngĩenda kwĩra mũthikĩria witũ ndagaikare o ũguo atengere kũrĩ ngai kũu nĩkuo kwĩna ũteithio wake. Njamba ĩno ĩrĩa twamba gũkwĩrauga ndatonyirwo nĩ woru nginagia mahĩndĩ-inĩ makĩingĩria rũheho nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri tu amĩiguire kũigua pressure ĩyo nĩ yambatĩra ũcio cukari nĩ wambatĩra ũtaragũraga ndawa rwa chemistry ũtarĩ customer ya chemistry mũndũ ararĩ biacara nĩ okĩra rũcinĩ rũmwe ndarĩ mũndũ ararĩ ciana nĩ okĩra rũcinĩ rũmwe ndarĩ mũndũ ũtararĩ maũndũ marĩa mangĩ nĩ okĩra rũcinĩ rũmwe nyingĩ tũramona wagĩtũka wainaina ũkarigwo rĩu gũkũ thutha wa haha ngwambĩrĩria. I remember one time niĩ nĩ njũĩ ruo rwa rĩrĩ rwa kũhĩrwo nĩ biacara rwa kũhĩrwo nĩ nduka yaku ĩkahĩa nĩ njũĩ that pain mũgũkĩra rũcinĩ rũmwe ũguo mũndũ ũrarĩ na kĩndũ na arekĩrĩte stock na nĩ aroka nduka akahingũra oka rũcinĩ rũmwe gũtirĩ kũndũ gwa kũhingũra na gũtiĩte nĩ kũhingo kũhingĩtwo ona kĩu kĩrarĩ thĩinĩ hatirĩ indo ciothe hatirĩ ũkamba ũkaikara ũguo ũkĩnyitanĩria kĩũria ciũria nyingĩ mathirĩ ndĩrarĩ namo marũni ndĩrarĩ namo riboti cia gĩthemba kĩu nĩcio mũndũ amũkagĩra cia gũtuĩkithia nda Bishop Karo ũkĩra rũcinĩ rũmwe ũguo ndĩrakuona harĩa ũkerwo we Karo tamia kanitha ũcio hau ũguo ũkenyitanĩra ũkarigwo ndirĩ mbeca kanitha ũcio ndĩramia ndirĩ gwa gũthiĩ na ngwambĩrĩria kũ. Daudi was once in that situation. Sure. Psalms 40 agĩkauga gweterera ndetereire mwathani nĩ ageretie kuma irima-inĩ rĩrĩ nĩguo Pastor Ovia atĩ gweterera ndetereire Jehova ngirĩrĩirie nake akĩhũgũrĩra akĩnjerekera agĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa akĩnduta thĩinĩ wa irima rĩũru rĩ mũro na o thĩinĩ wa itomboya kũu mũtoro-inĩ agĩkinyithia magũrũ makwa iga igũrũ mĩkinyĩre yakwa agĩkĩmĩrũmia ogwetereire akĩrũgamio wega na akĩhandwo wega ũhoro wa ndoro-inĩ nĩ ndoro-inĩ nĩ ta ndikane Pastor Dan wakwĩrĩ hĩndĩ nyũmba ciakagwo cia ndoro njakĩte gathigira kadoro nona hĩndĩ warikaria maĩ na tĩri kũruta kũgũrũ gũkorwo kwĩwĩra mũritũ ũrutaga gũkũ ũkagwa na ũgathũkanĩrwo wĩra mũritũ no ũnaroka kũrũgamio gũkũ koguo hatirĩ handũ Bishop ũtangĩrũgamio baba gũtiramakania ũikarĩte ihinda rĩhana atĩa gũtiramakania ũritũ ũyũ wĩigana na kiwango kĩrĩkũ to kiwango kĩu ũrĩ nakĩo rĩ kĩrĩa ũngĩhota gũkũthengeria kiwango kĩrĩa gĩa ũritũ ũrĩa rĩ no Ngai we mwene tondũ ndaka kwĩ Pastor Dan ndĩmũhe kahadithi gakwa nĩ gwaca kĩmakagia mũno Pastor Dan nĩ hĩndĩ ya mũndũ ũtau ndathire tondũ ũkaũkũrehera thĩna ũkamba wakiragwo Pastor Dan ũgetĩra gwĩrutũrũrĩre gathĩna gakwa ngakwĩra tuothe onjetheire ũnjiguĩre tho gacoka karia atĩ ũkĩrokĩte nĩ handũ ona mbitũraga mũno ũkĩrokĩte harĩ ũngĩ warĩ haha na thĩna makĩria ũrĩkũ ngamba kũrenge rĩu njiguaga rĩu harĩ ũkĩrutũra mũndũ rĩu rĩoraga ũkĩrutũra Ngai tondũ arĩ ndagĩkwĩra thĩna ciakwa thiri ciakwa ũcoke ningĩ ũthiĩ ũkanjaririe ũkamba gĩikara thĩna wakwa ingĩmenya ũguo wakũnengera thĩna ũguo Pastor Dan twamenya nũũ wakũnengera thĩna no tũkirĩrĩrie kwa baba
no tuhote gwetera kwa baba maũndũ maku no mahotwo nĩ Ngai tondũ ũranenga mũrata karani tondũ nake na ma ena make tondũ ũkaukũra thĩinĩ wa ndĩna mu na gũkũnjĩra waku ngĩkũrebe kĩrũgamena waku na nĩrũgamena waku tũkĩnenga Ngai nĩ thaki atĩa na nĩ ngeragio nĩ Jesũ tondũ atũria atĩrĩrĩ rehe mĩrigo yothe mĩritũ mũtitikĩte na niĩ ngũmũte koguo nĩ kũrĩ na ũmwe ũrenda kwaũra mũndũ mũrigo wothe kwa mwĩhokera koguo tũtige gũthitũka kiugo gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ njetereire o ũguo nginya rĩrĩa mũthenya wa mathĩna ũgakinya o hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũtharĩkĩirwo nĩ ita cia ũrĩa ũgatũhithũkĩra ũguo na gĩtũmi gĩa gũtuĩka nda gĩtũmi gĩa kũingĩria guoya kana heho ĩkaingĩra maru-inĩ mahĩndĩ-inĩ maku mothe nĩ ndũmĩrĩri tũiguire nĩ ndũmĩrĩri tũiguite ona ti ũrothũkĩte ona ti maciaro mawĩre nĩ mũgambo tu ũgagũthitũra nĩ gũkũritũha wĩnyitie mũthiori nĩ gũkũritũha kĩu koguo ona ti ũndũ onire atĩ nĩ wambĩte kũmũritũhĩra ndaritũhĩirwo nĩ kĩndũ na kĩmwe Pastor Dan ona yonete ciana ciake cingatĩtwo cukuru no thauti ĩrĩa yaumire rĩ nĩ irathitũrire mũndũ aranjia kwĩrathĩra rĩu kũhotwo tondũ wake njikuga atĩrĩrĩ ũhũrũri ũgũkĩrũgama koguo we nĩ wekĩra wari kwĩrathĩra we mwenyewe atĩ nĩ wari kũhotwo tondũ wacũthĩria wona wĩ biacara ĩthĩ maũndũ methĩ okorwo nĩ arĩa marĩmaga ta gwitũ Nyandarũa ũgacũthĩria ũgakiuga mbura ningĩ nĩ aura tondũ gwitũ kwĩna mbura ũkauga mbura ningĩ nĩ aura ningĩ nĩ ũgũkwaga maciaro nĩ tondũ wa mbura kũneneha no nĩ wega kũmenya atĩ mĩbango wa Ngai witũ nĩ aratũmenya wega tondũ Ngai nĩ oĩ maũndũ mothe ũrĩa we arenda we na ithuĩ na weterere kuma kũrĩ Ngai tondũ nĩwe wĩna kiugo gĩaku gĩtĩra mũndũ kiugo gĩaku kĩna Ngai atĩ mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha Ngai na Ngai ndeithia gũkwĩhoka na gũgweterera mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha Ngai ndeithia gũkwĩhoka na gũgweterera niĩ ndiũĩ nĩ riboti ya gĩthemba kĩrĩkũ ndungata ici ciamũkĩrĩte tere Habakuku aramũkĩrire ĩratũma agĩe na guoya wa gĩthemba kĩrĩkũ na atũma aigue maũndũ ma gĩthemba atĩrĩra ndaiguire ũhoro ũcio ngĩtuĩka nda akĩinaina akĩmenya na akĩigua no korwo mũruno mwarĩ wa ithe witũ nĩ kũrĩ na ũndũ wĩiguĩte ũgatũma ũkue ũgatũma wĩigue titagũtoria rĩngĩ ũkerirĩria kaba gũthira no kĩohega kĩranjĩra atĩ verse number 17 harĩa twathomerwo nĩ Pastor Rofia na tu thĩinĩ wa Habakuku 3 ndathoma mũhari wa 17 nĩ ũndũ rĩ ona mũkũyũ ũngĩtuĩka ndũkũruta kĩro harĩa no ndũmĩrĩrie kwamũkĩrĩte no ndũmĩrĩri nĩ yambĩrĩria kwĩruta yo yene atĩ arĩkĩrie mweri 13 ngĩikara ũguo njetereire tondũ nĩiguire ndũmĩrĩri ndatuĩka ndaĩ rĩu njeterere maũndũ macio magĩũke ndirĩ na otherwise ndũgakorwo wĩ handũ Pastor Rufia rĩu ũgaikara ũguo ndũrĩ na otherwise ũkauga rekei njikare ũguo rĩu njeterere kĩrĩa gĩkũhanĩka reke I'm ready ũguo nĩguo nĩ ndetĩkĩra gũgathiĩ na mbere ũguo nĩguo mũthuri ũyũ arĩ aigua ũhoro agĩtuĩka nda akĩinaina ndarĩ na ũndũ ũngĩ rĩu akĩgwa moko-inĩ ma Ngai njeterere rĩu ũhoro ũcio gĩkĩ ũrĩa gũgũikara rĩ gĩkĩke nĩ ta andũ arĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũhoro wao andũ arĩa ana a mangũ matetwo nja wa itũũra rĩao tondũ nĩ arwaru nĩ gũteo mateirwo makĩnyitwo magĩteo nja ũguo rĩrĩa mũndũ ambĩrĩirie kũigua thĩinĩ wa itũũra rĩao
niĩ nĩ ndaigua ta ndĩrarwara tondũ ndakĩrorire mũthenya ũmwe niĩ nĩ ndaigua mwĩrĩ ũcio ti mwega na nĩ njũĩ rũgano rwa itũũra rĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũrwaraga mũrimũ mũna nĩ gũteo ategwo nja ya itũ matiarĩ a mbere nĩ gũteo ategwo nja ya itũũra nginya wahona nĩ ũgacoka wakuĩra kũu gatirĩ na thĩna ũguo nĩ marĩ na riboti ĩyo na ĩgatũma rĩu nĩ ndambĩrĩria kũrwara rĩu ndĩgatuĩka mũndũ ũcio ndarĩ na tha ici akaga mwĩhoko agĩkĩrwara na nĩ ateo rĩu magĩikara nja agĩkora timu ĩngĩ hau ya andũ atatũ magĩikoranĩrĩra rĩu magĩikara andũ harĩkũ ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ nũko tũrarĩria mũndũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ amũkĩrire irũa rĩa gũtigithio wĩra na nĩguo kũndũ kũritũhire nũko na nĩo mwĩhoko wake ũrarĩ wĩra-inĩ aretagĩra to mweri ũyũ augĩte nĩtũkũndeithia nĩtũkũhatũra hana na hana na hana nĩwe ũcio andũ akwamũkĩra mbeca irũa rĩa mbeca wamũkĩra irũa rĩa kũtigithio wĩra nũko tũrarĩria ngoro yamũkĩrĩte riboti ya kuma kwa ndagĩtarĩ akerwo riboti itangĩmũkĩra igatũma atuĩke nda karigwo now where will I start ndaroraga na nĩ njũthagĩrĩria rĩngĩ my mother ũkona nĩ kũrĩ ũhoro angĩamũkĩrire kona nĩyo yacuka nĩamba eo handa-inĩ na akamenyitia nĩ gwetha hinya akamenyitia nĩ tondũ wa riboti ĩrĩkirie atĩa aigua akamenya ĩno ndiĩmĩtorie wiki ĩno ndĩrabatara hinya muoyo nũko twarĩria ngoro in a such situation nũko rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũrerwo ndakwĩrĩgĩrĩre mbeca cia nyũmba kana ũthame na ndũrĩ nginya gĩa kũrĩa ndũrĩ nĩ ũrĩgĩrĩra kana ũthame no nĩ kũrĩ na Ngai thutha wa riboti iria ciothe mũrora mwarĩ wa ithe witũ mũndũ amũkagĩra nĩ kũrĩ na Ngai ũtiragĩrĩra mũndũ wake nokorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ reka ta ũrĩa Bishop Dan ekaga hĩndĩ ĩmwe Pastor Rũthia ũkamenya ndũrĩhĩte nyũmba mweri wa mbere na rĩu wa kerĩ na wa gatatũ rĩu ũrumaga mũrango tondũ hanekĩrĩtwo icicio kamba ũgacũthĩrĩria ũguo kamba ũgacũthĩrĩria harĩa woneka nĩ kuona landlord nja waigua ndarĩ ho na hĩndĩ ĩyo nĩwamenya day set kĩrĩa kĩndũ gĩakwa kĩ mwĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩratua ndĩ thimũ ndĩraria na hatirĩ nĩgetha mawe ndakambe kũnjũria nĩkĩ thimũ ndĩraria nao no niĩ maitho makwa nĩ korwo marora hau nja kaneho ndaigua ndarĩ ho na mũrango nĩ mũhingũre no kũũtindĩka ũgatindĩka chu ũthiĩte reke njĩterera hau bara na atĩ thimũ ũkwaragia nayo atirĩ thimũ ũkwaragia nayo ũgacomoka cu wĩthiĩrĩire no thĩna-inĩ onoro ũcio Ngai witũ no aninagĩra mũndũ gĩconoko kĩrĩa gĩgwathĩrĩirie atĩ mũndũ ũyũ nĩ kũigua aigua no menye ũkĩigua riboti no korwo hinya ũkũinvestĩte thĩinĩ wa ũndũ ũcio no korwo nĩ arutĩte wĩra mũritũ akĩhanda ngũyũ ici agĩcirĩmithĩria ingĩgakinya nĩ kuga atĩ nĩ kĩro wetereire cirute-rĩ no anga ciahandwo rũcinĩ nĩciandĩkĩte kahinda ga kũmera igũrũ gĩandĩkĩte hĩndĩ ya gũikara kũrĩa tĩri-inĩ hĩndĩ ya kumĩra ona nĩwe no arĩmĩire ũguo nĩarutĩte indo nyingĩ agacitĩra mũgũnda-inĩ ũrĩa agacoka kaigua gũtirĩ mbura ĩgacoka ĩkaga o hĩndĩ ĩrĩa yeteire rĩu ũkũrĩ wa handũ yumaga thĩ yakinya handũ rĩu ĩkauga rĩu ndĩrenda maĩ niĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda maĩ agacũthia nyamũ ndĩngĩhota kuma ĩgĩrwo ĩtarĩ na maĩ koguo nĩ thũkaga ĩkaga gũitha macia guo agacũthia kuga rĩu ici nĩ mbeca ciakwa njitĩrĩire haha he thumu ndekĩrĩte he bataraitha ndekĩrĩte nĩ hũrĩte ndawa nĩ ndarĩ na aruti a wĩra no rĩu haha hatirĩ na mwĩho
mwihoko. Maybe you have invested Sure. thini wa undu na rucini rwa umuthi uramukira report ya gutuma ukue ngoro after all the investment that you have made. Thutha wa kwihotha kuria wanehotha uracoka ukamukira ndumiriri ya gutuma ngoro yaku inamane, ukamukira ndumiriri ya gutuma ngoro yaku icare, ukamukira ndumiriri ya gutuma ngoro yaku irire, ukamukira ndumiriri ya gutuma ngoro yaku igie na undu ucio wa kwiririria kaundu kangi. No kiroko kia muthenya wa umuthi kanitha wa Ngai ati gweterera ndetereire Jehova ogiririe. Uguo ni kuga atiriri ni hari ciugo eragwo ni andu we ndwirute Daudi we ndwihonokie hau ndungiumeterera gukwira hau kunyirurio kwari kuo kuria ni mamunyuragia basa ndani hindi wako we hatikaini nunyuragio na hindi ni muno kaya hivyo kagwatia ayo nyuragio ni ya gina ni muka mutumia ona arata aria mari yake hapo hindi wako we hatikaini hiyo ari na arata no atatu mari thumu ha na hindi wako we hatikaini kana hindi maundu maku mahingicana andu acio makorwo me against we ni gukura magukuragira maithogo magucungiririe makoga mundu ni aguthire haria kai mundu riki weki kai wira haria wekire atia kai kimera kira hanire atia niki waikara uguo ta mundu murwaru no ni hindi watinde kuri ni maundu tondu nduhotaga gutindo kiurio ni tondu wa maundu maku hindi wako utindikite tondu ukoguo nginya mundu ingirite heho itigo kioya twira haha ati kiuthesha gukinya mahindi-ini ugakorwo wi mundu nginya ona githii ugacuthĩrio githithio no ukikorite nyama brother tondu heho ingirite mahindi-ini ndungiruta githithio kina kindu ona mundu irio gũgĩtuĩka maĩ heho ingira mahindi-ini utiri utangimenya okagiro kaunyitire uguo tondu irio riaga igatuĩka maĩ yani tikiru kigenyitanda koguo ni mundu koguo ekitio handu hatikaini muno na gwakorwo hindio ni uguhana tari gucuthiririo ni andu gwakora tari magucuthiriria ona ciana ciaku we mwenyewe ikajukorwa gwakagutira mwihoko tondu wakora ikarite no menya kana ciana ona gutie mundu kumenya gukira mutumia waku na ciana uguo makabanya waka maundu make timega Lulu walikosi na lisha kumenya maundu timega ri majirani mamenyire ira ni mamenyire ugakorwo ni kwariro wagariro ugakorwo tu story twa kuri tukura kambi wira waku ni urare ati ai na kibira kine no gutiri ai de kimera tanyite mundu yugira kiri murwaru ukegwa ni waju kwariro unaruka kwa arata ma ukwirie tondu wakiria wina kyo makaberia gwithema ukona aya mari ana ori ni maju guthengerera ugakora mundu hindi yo wakorwo wi haria ri ukona andu maguthengerera ri nawe ri ugakua ngoro ukaga mwihoko no ungiaga gukua ngoro urire hari Ngai kwambe kwinoteithio brother amen kwambe kwinoteithio ati ni undu ri ona mukuyu ungituika ndukuruta kiro thutha wa kuinvest wacoka ukaigua wa atiri kindu kirauma handu hariko hau atiri kindu kirauma na ni wothire mbea ciaku ni rutire mbea ciaku hau uciketio the hau hinya waku wothe ti hau na to hinya waku maraguo ona ugetie kindu kia faibu gathi wakomba karuni ugaitira haria urathi to uraithie milioni yaku hau bengi ni yakudai ni ragukire mbea yehe bia citu ukaigwa ni tuguka kugira indo ugakorwo ni citu na aria mariaga thigino ya mundu ta makai andu acio makorwo mari aru ni mahitia muno atu investite ugacoka kuigua we ndakwira atiriri ruta miko ino yaku guku ndiramienda ni ndie na bata na matunda thama and you are invested ugika rutoro indo icio ciothe handite guku ndigũcienda
ruta maundu ma mothe wikirite guko ndikwenda kumaigua and you invested on it ati na ni unduri ona mukuyu ngituika ndukuruta kiro ona kana mithabibu iciare maciaro uguo ni ara investite mikuyu-ini na ka invest mithabibu-ini sure riu no maciaro aretere na aregua nero ndo istiraciara kindu ici thikiru hiuma. I remember one time Pastor Rufia ndari murimi ndi mwanake ndari murimi uguo ni njui ruo rwa riri rwa kuhanda kindu mundu araigua gacoka riria wetereire magetha iburari niguo rero gutire kindu uramukira na no njoi ti mundu ukwira ni njera kwira ati kindu ramuke ona ndio kwa maita leo ya ndio mereri ko area raine kindu ramuke kwa ndio ukero kwa kwenda maciaro na ni kuma hinde yori ni ndebundithirie kindu kimwe kiari kinene muno uhandite mbembe no gacimenyerera no gacirithie kira giothe kirabatara gacihe igacoka igakinya tu level atiru irorete guthuka mbembe yo yari green mugunda mugima pasa ndani ni kuri hakuwe hakuita na ni kuri hangani niwe warutaga wira watu niwe warutaga wira wa mugunda wegete wega itinga ugakire murothe kurimaga ukoya andu a wira wothe makarimira mageka mothe ugacihikire yothe cibatara na ndi urimite ga mbere na njoko ugu kinyareko ya wetera ruha hage hage hanga ugu weterera ngai uweteire hanga ire ni hora gukuri ona maciaro ni ndaguthirwo ni kiundu Pastor Rufia ena iniria muturira wakwa ndaigua ni nguthi mugunda ucio ndaigua ca ukona ca no kuri guthi kodi guthi indi wa imagine ukomborire mugunda wene ni wikirire itinga ni ugurire mbegu fertilizer ni ugurire fertilizer na no hande gina mboco cia kura warimira ria mbere wekira CN ya thi warimira njoko ucicoka guthuka rira weterera cithuke indi urahura CN ya dawa ya igunyu iwe ya igunyu reda maundu moke no no da weterera bebe ici weterera maciaro weterera maciaro bakora ri maciaro no maya nda kwira rucini rumwe ndokerire mundu rari na mugunda gikora gutire bebe gikora gutire akora gutire bebe gutire ndego irare itaka andu kuguothe maretokera mago na bebe ire cinino anderire niciathakara niciathakara mwaka uyu ni kuruta kindu na ndakora mwaka uyu mugana ni kuruta kumbe iguru niramenya gutire kindu nguru hati maciaro no be ukenio ni riera ni ndakora ndaringagiririo tondu tugithikire mbembe icio igithira mugunda tugitikire no ndungi uti ndungi no citwikire mahuti ni itwikire mahuti na itiheo ngina ng'ombe tondu ciahurirwo dawa ya ria na ciahurwo kuma mutwe ciothe ona ng'ombe itihotwo ni kuma ciroma ko ndio komiwa ko uthite nigo fie ko itwike thumu twire manjiraga ni tuthii tukahande waru nyinga merorero my brother nyuike kundu kuna nduthio hande waru ni no mwiro ngamweherera ngita mundu ranjirera cia mugunda uci ugo ka kujira unika gwitikia na ngakwehere ngamweherera ngamwera mukuru nake nyina wande nduka kuhanda waru ni nguka na ocio ngarikia ngakirira hau na ngakirira wamenya hinya waku wothe rari na nyingi manjira atiriri thiĩte nĩguo harĩ mũingĩ na manjia njokie hinya ũngĩ hau kaigua no tinie ngĩeherera piũ finally nĩo mahandire my mom na my brother Nyoike nĩo mahandire waru manjĩtaga thua mũtheri ndũgĩũke waru na nĩirakũrire ũthiĩ ũkĩgethe ngĩmandikwo ndona ciathiĩ imũgethe
na uguo ri ngoro yakwa gicenjia uguo ni jo itifia ria kuigwa riboti igituma nda yaku ituike itifia ri tikorere itiko ihuthu tigaga mundu urarugamira mahindi-ini thiini rithecaga mahindi-ini thiini urugari ndungirigua toro ndungikoma ona wĩũrĩrĩ-inĩ ũrĩa ũngĩhumbĩra mĩrĩngĩti na pasadani ũraraga ũkĩgarũra ta mũndũ ũtanarĩa hwaĩ tondũ irio nĩ ituĩkire nĩ ciatuĩka heho ĩrĩa nĩ ingĩrie mwĩrĩ yani ndũngĩigua wĩna thayũ yani thayũ gũtirĩ koguo hingo ciothe wĩiguaga kũinaina kũmaka tondũ nĩ ũreci ũhoro wa rũciũ na wacũthĩrĩria mbere-inĩ yaku gũtirĩ na maciaro wacũthĩrĩria mbere-inĩ yaku gũtirĩ na mwĩhoko wacũthĩrĩria ũkĩrĩa gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro no iga kĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ Ngai. Ngai angĩra ũtũteithie nĩ niĩ ndakũhoera Ngai akũhe mũndũ wa gũkũnyitĩrĩra tondũ riboti-inĩ ici rĩ mũndũ arabatara mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra riboti cia gũtũma mũndũ ainamane ngoro riboti cia gũtũma mũndũ ũigue ta thĩ yarũgama thĩ yaku nĩ yarũgama rĩu na hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe thĩ yakwa yarũgamire tau hĩndĩ handũ ndagereire mũthenya wa ira handũ ndakora andũ twaruta biacara hamwe manjĩte pastor wanga hau watigire wĩra gũkũ tũnyitĩtwo gũtirĩ agũri magire ndamwĩra tiga kwĩrathĩra maũndũ moru nĩ makwaga tondũ kanua-inĩ gaku nĩ gũkena hinya rĩu wanjĩ kuga agũri magire nĩ makwa no Ngai no aroka igai mwĩhoko mwetereire Ngai irũragie mboga ene itũ mboga ndĩendagia pastor ndĩrutaga kũria mboga na twendagia mboga ikahoera harĩa igatuĩka kaerũ na ciatuĩka yerũ mboga wagũrĩte ciringi 30 ũkamĩgũtha ciringi cigana 5 ĩgokorwo igũtonyete 25 no wagiaga na hinya ũtũro wa gwetera Ngai rĩu wanjĩ karumĩte mwĩrĩ rĩu ona kana wambia kũhurũka haha tũtonyetwo nĩtũndendire kagombe gakwa ndĩrokĩoka tondũ nĩ twari hĩndĩ ya gũkĩrĩa mbeca cia wĩra tondũ hĩndĩ gũtiakĩrĩ mboga gũtiarĩ na irio koguo wanyitĩte indo mbia ciaku ciothe nĩ wacirĩire mũciĩ tondũ mũciĩ naguo nĩ ũrĩaga mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩtwarĩaga mũno na hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũtarĩ wĩra ona nda nĩhĩtagia mũno pastor piyo na hĩndĩ ĩrĩa waga mwĩhoko nda nĩhĩtagia mũno ona ũrĩaga na ndũhũnaga ndiĩkarũgamĩra ũguo pastor mũhuko ũngĩkorwo ũtarĩ kanyamũ ona ũngĩrĩa mandathi matano rũcinĩ ndũngĩhũna ona ũnjũ caiko nĩguo mwĩtagia mũno na ego ciana irĩaga mũno na waigua kamũrukĩ gakĩgũrũgũ kahũrũgwo rĩera-inĩ ndegetia ĩkaigua nĩrenda tondũ wĩna ng'aragu koguo rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndĩnginyĩte handũ rĩu gaka nĩ kagombe gakwa karathira ici mboga nacio ĩnina thikũ ithatũ na ndirĩ na mwĩhoko ndamwĩra brother Ngai nĩagũka na gĩra mwĩhoko atĩ hana ũũ nĩguo ũrarĩ hinya wakwa wa ũũ nĩguo hinya wakwa ĩno anjaga ĩno nĩ ng'ombe yakwa ya 60,000 nĩ gũitĩka ĩraitĩka mboga ici irarĩ ha cia 45 na nĩ tigiri 3 na nĩ mawagicũthĩria kamũrigo nĩ kanene keha Ngai aroroka ndamwĩra tiga gũkua ngoro Ngai no agũka kĩrĩa Ngai akũhete indo na ciringi 3 icio wanjia wĩna cio ciana Ngai kũrarĩra koguo wathiĩ wagu ũgũinũka mũtu ici nĩ Ngai nĩagũciheana agũri no gĩra mwĩhoko no tiga kwĩrathĩra maũndũ mo koguo njugũko ciugo icio ndamwe ugũko ciugo irĩkũ no hĩndĩ ĩyo pastor Ngai areka wega haroka ngari no goli nake mũcokeria mbeca iria agũrĩte rĩ no nĩ acokirie mabai mbeca nini koguo ona mũndũ kũmũra mboga cigĩtwendi wa yagĩte cigĩtheba ĩragĩcina 10 nĩgetha gĩgĩre mwĩhoko ndamwe tu tũngĩtwara mũgũnda nĩ ũkona mbia no ũkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ hau nĩ ũhandĩte mũkũyũ wetereire maciaro maguo njokira haha nĩ ũhandĩte mĩthabibũ wetereire maciaro mayo no kĩoke Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ onacio mĩthabibũ ndĩigana gũciara maciaro naguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo rĩ mũtamaiyũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo mũtamaiyũ
wage umithio wira uria uruteirwo mutamaio wage umithio wacu hari kukoza no hope hatikire kirigiriro Ramoinu haruboinaga kirigiriro giakwa kinene gĩtungata ũrĩa ndungatagĩra nĩ gĩa gũgatũra igũrũ rĩerũ kũrĩa Jesũ athire gũthondeka igũrũ rĩerũ nĩ ngarĩonaga igũrũ rĩerũ nĩ ngaikaraga igũrũ rĩerũ nĩ ngatũraga kũrĩa Jesũ athire gũthondeka ati onayo nayo mĩgũnda yage gũciara naguo wĩra ũrĩa ũrutĩirwo mũtamaio wage umithio ũguo rĩ nĩ kwarĩ na wĩra ũrĩa warutĩirwo mũtamaio ũyũ wari mũritũ mũno tondũ nĩ ndarutĩire mũgũnda njoke ndĩrendera maciaro hatiri weteire umithio rĩ umithio hatiri Ngai angĩrotũteithia na atume wĩra ũrĩa twanaruta Ngai ndũkae gwĩtĩkĩra kwage umithio utungata ng'endo cio twanathiĩ ũtukũ na mũthenya na nĩkĩo watũririkania ũnjie kiugo kĩa Ngai Ngai tũkanareke kĩage umithio mũtũrĩre-inĩ witũ nĩguo ũgĩage na umithio wĩra wothe ũrutaga ũtungata wothe ũtungataga ndũkana Ngai ndakareka wage umithio tondũ Ngai nake nĩakoragwo hamwe na andũ ake no na ũpasa haha ndani nĩ kũrĩ arĩa mehokaga rĩtwa rĩa Ngai kũrĩ arĩa meigaga mwĩhoko wao hawothe harĩ Ngai koguo hĩndĩ ĩrĩa waiga mwĩhoko waku wothe harĩ Ngai na matanya maku mothe harĩ Ngai hĩndĩ ngoretwo ngĩraga rũgamera Ngai cia mbari nĩ ikoragwo cirĩ kuo na nĩ iragathaio ona ihinda rĩrĩ na ngamera hĩndĩ ĩrĩa waiga wĩra waku wothe na mwĩhoko waku wothe wĩ harĩa ũtuaga wĩra ũcio Ngai yaku ya mbari tondũ matanya maku mothe nĩkĩ koguo ũkauga wĩra ũyũ ũngĩthira niĩ ndathira wamĩtua Ngai ĩyo nĩ Ngai ũmĩtuĩte koguo tiga kwĩnyita wĩra mũno wĩhoke Ngai wĩre Ngai Ngai ũkũndĩtĩkĩrĩka nĩ werĩ ndathimĩra moko makwa nake nĩ arĩtĩkagia kũrathimĩra moko maku no rĩu hĩndĩ ĩrĩa twanyita hĩndĩ ĩrĩa tuoya wĩra witũ cikoretwo andũ mahũthagĩra mũno kũrĩa biacara-inĩ waria kĩmera ũguo nĩ mboga ici ta icio tũrauga woka nacio ũragũrĩte mboga ciringi ithatũ gũkũ kamĩeri 50 kuga niĩ mũthĩ ngwĩrĩire ndacamĩra mũndũ ũguo madamu wanagũmũtahĩra ũguo ndagũmwendia 50 ũkauga nĩ kũgwĩra ũgathengianga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgacemania rĩu na hĩndĩ ĩyo akiugire nĩ kũgũra wagwĩra ũgakĩrehe ĩngĩ ũcemanie na kamera nake Ngai agagĩkwĩra ithuĩ kũgũra wagwĩra nĩ ndakũhete kĩrathimo kĩrĩkũ ũgagĩcemania nĩ tondũ nĩwagia gũtũma rĩtwa rĩakwa rĩtũgĩrio rĩ agagĩtũma ũgacemania na ũgagĩikara harĩa ũgakĩuma na gacituru ũgĩikarĩte weteire mũgũri wa mboga nyamũ ĩkagũtha thikũ ya mbere nyamũ ĩkagũtha thikũ ya mbere na nĩ ngeragio nĩ kiugo kĩa Ngai ũgererio thĩinĩ wa Thama 10 atĩ Jeremia 30 mũhari-inĩ wa 12 atĩ igũtha rĩa Ngai irĩhĩria rĩa Ngai rĩkoragwo rĩrĩ hiũ mũno na rĩu rĩtirĩ gũthaithanĩra ũtimũrutwo ta gũthaithanĩra rĩrĩa Ngai arakarĩte tondũ Ngai nĩ arakaraga hĩndĩ ĩrĩa wenda gwĩtũgĩria atĩ nĩwe ũramenyire toguo warĩmĩte kĩmera kĩu kĩa mbembe Tanzania uge ũkanjia nĩ hĩndĩ ya kĩndũ magetha maneneha ũkanjia kũrio rĩrĩ Tanzania nĩwekĩrĩte kĩ mbembe ici ũgatuĩka ta girigacaru wa kũhota ici ndekĩrĩte fertilizer ya DAP ĩgokĩrĩre ngĩkĩra 17 ngĩhũra ndawa ĩno ũgatuĩkire nginya ta mweri wa kĩ nĩ kũhota kũbangĩrĩra mĩbango mĩega yani ũkeyoya na igũrũ hĩndĩ wayoya na igũrũ kana hĩndĩ wayambararia rĩ nake Ngai nĩũkaga gũcuca. That's very true. Nĩ ndĩretĩkania na ũhoro ũcio atĩ igũtha rĩa Ngai arĩ na rĩa ithe witũ wĩtigĩre na nĩma
reke twetigere Ngai sure tondu Ngai angikwerekera uguo we ndurandambũrania akwerekererie gĩboko gĩake tondu niĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njugaga Pastor Rofia ti mũndũ waumire na kuoyũka akĩana Ngai icio sure asa o niĩ mwene cio no niĩ ndaroki na no ndacihũrire ndawa ya gũcithũkia ndĩrĩte nĩ gũthondeka ndĩrathondeka no nĩ ndecokire ngĩta kamũcemanio na ndiaraumire mũno nĩkĩo wonire ndire rĩngĩ gwĩtanio na ũndũ ũcio tondũ ndamenyire gĩkĩ kiuma gĩboko kĩa Ngai gĩkĩ tondũ nĩ ndambĩtie kũremera Ngai Ndugu Pastor Dan ha Jeremia 30:12 kirauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ nguraro yaku ndĩngĩhoneka narĩo itihia rĩaku nĩ rĩhiũ mũno gũtirĩ mũndũ ũgũgũthaithanĩra nĩguo wohwo na ndũrĩ na mũthaiga wa gũkũhonia yani itihia rĩa baba gũtirĩ mũthaiga ũngĩkũhonia hĩndĩ ya wetu Ngai ũkaũkũgũithia mũthaiga nĩ ndawa andũ a Ngai gũtirĩ ndawa ĩngĩkũhonia tondũ itihia gũtiarĩ tondũ niĩ magaririe ndawa cia mĩthemba gũtiarĩ makanjĩra gũreno nĩ cigũkĩra gũreno tũkahũra gũreno within 2 days a period of 2 days nĩ twagũrĩte ndawa makĩria mĩthemba ta 5 na ciothe nombe wagĩa gũkongagĩrwo ngarama na ũguo Ngai endaga kĩrĩa gĩatigarĩte onakĩo ndĩgĩthirĩre andũ arĩkũ tondũ itihia rĩake rĩarĩ ihiũ na gũtirĩ ndawa yahonirie ũndũ ũcio tondũ rĩarĩ itihia na kĩboko kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa twaga kwĩhoka Ngai nĩ kwĩ na itihia rĩa Ngai barĩngĩ ona ũkore mũgũnda atĩ mboga yaku ndĩrenda kũhũthĩra mboga tondũ icio mũno ũkoretwo ndĩ yake wakwa mboga yaku nĩ thaka mũno na ingĩ ciroka harĩa nĩ njogi mũno no wakoria nĩ ciathiĩ yaku no thaka harĩa ũikara no thaka wayo ekũrie ti ũthaka nĩ mĩmba yakwa niĩ Ngai heanaga niĩ nĩ ndathimaga nyimanaga koguo ti ũthaka ũngĩtũma wone ti kĩndũ gũkorwo atĩ nĩ ũgũrĩte na goro kana nĩ wahũthĩrĩte resources nyingĩ mũno aca niĩ ndĩ Ngai nĩ ndathimanaga na nĩ njoyanaga na igũrũ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga Ngai witũ ndamakagio nĩ mĩthabibũ ĩrĩa ũhandĩte no ũmĩhande na wage umithio wa mĩthabibũ ĩrĩkũ na ona wage umithio wa mĩtamaiyũ ĩyo nayo mĩgũnda yaku yage gũciara wage kũrĩa maciaro ma irio ciayo ningĩ rũru rwa mbũri-rĩ rũninwo kiugo gĩtigwo ũtheri ũguo ndũratigĩrwo harĩa ha mĩthabibũ na kĩna mĩtamaiyũ kila kitu ona rũru rwa mbũri no rwatambĩrĩrwo nĩ riboti ĩrĩa mũndũ amũkĩrĩte ya mũndũ mũremi arerona ruo rwage kĩndũ rũtigwo rũninwo kiugo gĩtigwo ũtheri ũguo watigĩrwo kiugo no nĩ kiugo gĩtarĩ rĩkarĩrwo wakora bazadani ũrakĩte kiugo kĩa ng'ombe ithano wekĩra mĩharati mĩega ũgakora nĩwahingũra tũmĩrango ũgakora nĩtwagũthirwo kuburi na nginya kuburi tũkĩrota twakiugo nĩ kĩahingirwo no wakĩire ng'ombe na kwarĩ na ng'ombe tondũ wona nginya gũkũra ng'ombe ciarĩ no ũhoro ũcio ũgĩka atĩa ũgĩthira nĩ kũrĩ na riboti ciũka igatũma kiuma ni bazadani hĩndĩ ndarĩ na ng'ombe ta 8 na ndendagia karia karĩ kega wee tondũ ndendagia kilo ta 70 nginya kilo 80 gwitũ ndĩtirie iria rĩingĩ mũno no hĩndĩ ĩmwe ng'ombe ciakwa cianjire kũgũa ciagũire ng'ombe ciothe igiona nĩ gũthira igĩthiaga mũthia ona ĩtanarira kiuga gĩkĩ ciagũire ng'ombe ici 6 ciagwa 6 rĩ gĩtige ng'ombe 2 ĩmwe kĩhana ta arwara ĩtanakua rĩngĩ amba gwĩta nĩ ĩngĩ yarĩ njega ĩyo ĩngĩ gĩkora ndamĩendirie matano ngĩmenderia arĩa mendagia raithi ĩthenge ngĩhinga kiugo ũhoro ũcio ngĩnina
Koguo ni kiugo horo wa riboti cia ng'ombe kũhingwo kiugo nĩ njũĩ kaguo kau tondũ ndanagerera kũndũ ndarĩ na ng'ombe njega mũno, ng'ombe ciarĩ thaka no horo ũcio kiugo gĩhi na ndaikarie mũno itendeci ũhoro wa ng'ombe rĩngĩ tondũ ndatua kwĩriga ngaririkana rĩu ningĩ cingĩkinya harĩa ningĩ cihutie ũrĩa ciahutirie ningĩ ngacoka harĩa ũhoro ũcio nganina na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ ndindere ũkũria ng'ombe nyingĩ ndigage ĩmwe ũrĩa ndiendaga igĩrĩ ndiendaga ĩmwe tondũ ndaiguire nĩ ndatubire nĩ ndaiguire gatuba kau ndatuba rĩ no nĩ ndacokire ngĩmenya pasadani hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana ciakwa ciathoma nĩguo ciaingĩrĩte secondary na he hĩrĩa nĩ nderagĩra ciana ciakwa mũno ngaciĩra atĩrĩrĩ niĩ ndigagwethera cukuru wĩyethagĩra cukuru na ciana icio igĩrĩ ciaingĩraga rĩ ciarĩ njũgĩ mũno kwĩra menyaga nĩ gũthiĩ cukuru njega koguo ona hĩndĩ ndameraga ndarĩ na mwĩhoko tondũ ndamenyaga wangĩtwo cukuru ya gorogeria ng'ombe ĩno ĩmwe ĩiganĩte nĩwe nginyeni Ngai agĩthegeria ng'ombe icio hĩndĩ ĩtanakinya koguo nĩ ndaiguire igũtha na ihũra rĩarĩ ritũ na ndatuĩkĩire mũno na nginya hĩndĩ ciana ciaitũ nĩ ciahĩtũkire cigĩtwo njambini na ũrĩa ũngĩkinyagwo no nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩrĩire na Ngai ithuĩ arĩ ũngĩmerĩra na ng'ombe ndirĩ nĩ hope yakwa yothe yarĩ haha tũrĩa natuo haha rĩ tũngĩatwaria mwana ũmwe nĩ ũrĩkũ ũgũtwara ndigithio ũyũ ũngĩ na ciana ici ciakwa ici na njĩra kũigana nĩ ciana ciakwa kwa ndarĩ na challenge ya ritũ mũno no nĩ ndagĩaga na hope ya kũhe ciana icio mwĩhoko ngagũra mũndũ kĩndũ ũti ũtathomera cukuru hĩndĩ ngokora na thandũkũ wa kũmahe hope no ndirĩ na mbia na badala maũndũ mangĩtuĩka ndawĩtĩkio ndathiĩ ngagũra gĩkĩ ngoya list ya indo iria metĩtio ngagũra kĩratũ ngagũra gĩkĩ kĩngĩ rĩu ngaikara ngamera atĩrĩrĩ okuo wetigwo nĩkuo gathome no ndirĩ na mbia Pathadani ndirikanaga nĩ ndethire mbeca nginya wa gũkomba ngĩetha mbeca ũrĩ wĩigua gwetha mbeca ngara no nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe tũikarĩte citigarĩte thikũ ithatũ mũthikũria ciana ciaingĩraga cukuru he brother ya mũtumia wakwa ĩkoragwo mũrĩmo akĩhũra thimũ akĩũria atĩrĩ rĩu tũraga kũ gĩkĩ wakĩingĩrĩire ũguo ngĩmwe nĩ ndĩ ũgũkorwo ataiguaga ndagire mbia rĩu ngĩmwĩra kwanza rĩu thoguo haha ĩ nahĩtũkira nĩ ndirĩ na mbia nĩ maũndũ makwa ikarĩte ũguo kĩnja aretirwo kũ njabinĩ ĩwanjirũ etirwo kinagwo marendwo mbeca cigana ndendwo ũarendwo 65 no ũngĩ 63 ate kĩambũingĩrio tũnini haha koguo ũngĩ nĩ ũgwĩteithia ngĩkĩrwo igana rĩmwe ciana nĩ ciathoma kũrĩra Ngai niĩ ndaigĩrĩirwo ciana ciakwa gĩthemba kĩrĩkũ ndaikĩrio igana rĩu kũu ũrahũthĩrie mbeca igana Pathadani o tondũ thiritu ciana ingĩ kwĩhoka Ngai na nĩ ndatũrĩte ndĩmerĩte kwĩ mũndũ nĩ ndiethera mũndũ cukuru we no kethera cukuru na mathomo maku maratathi maya rĩ nĩ magĩthomo gĩaku koguo nĩ maikarie me harĩa na Pathadani no mararĩkĩrie rĩu ndinakana cukuru atĩ ona kiugo no kĩage kiugo gĩaku no kĩninwo mbũri nĩguo gĩtigwo ũtheri ũguo nĩguo kĩrarĩ na kĩndũ gĩatigwo ũtheri ũguo ndũkanegũthere nĩ tũguo gĩakwa gĩatigwo ũtheri gĩatigwo gĩtarĩ kĩndũ ndũkanegũthere Ngai gĩthũri ĩraga tu Ngai akũhe roho wa kũnyiha na gũteithia wambarario nĩ Ngai harĩ mũndũ ndaragia nake Pastor Rũbiai I think twaragia nake nanga nĩ thimũ-inĩ nĩ mama Debora Pastor Monica ndamwĩra atĩrĩrĩ rĩngĩ Ngai nĩakinyagia nĩatwaraga mũndũ handũ nĩgetha one ũrĩa ũngĩka nĩguo ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ kĩndũ no ndĩramwĩra thaa ici ũratungatĩra Ngai ũtarĩ kĩndũ tiga gũtwĩra nĩ ũtungatagĩra Ngai ithuĩ tũkenda kũmenya kana nĩ ũtungatagĩra Ngai hĩndĩ ĩrĩa Pastor Rũbia Ngai agakũhe mbeca
ugo tha ici gutwira rugano rwa kwendanga Ngai thaithie gutwira rugano rwa kwenda Ngai Mary Ngugi no kwenda Ngai nĩ ũndũ wa mathĩ wa mathĩna reke tuone ka mathĩna mathira-rĩ no ũgathiĩ kĩrĩma kĩu na V8 kĩrĩma kĩu ũtahũaga-rĩ presenter ĩyo ũtahũaga wĩna V8-rĩ nĩ ũgathiĩ kũmĩrũgamia hau sure to mbeca nĩ yatũgithũkania thaici ũrathiĩ tondũ rĩ kĩndũ na nĩbe yoheoyaga ya gũthiĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩnayo-rĩ nĩ ũgathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu ũkera Ngai ngari ĩno ndagwatha ũrũgame hau ndathiĩ gwatha Ngai niĩ ĩikare hau thikũ cigana ũna nyingĩre kĩrĩma mathiĩ Ngai mathiĩ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ ahĩtũkaga kĩgeranio gĩatĩ nĩ wendete Ngai ũguo tũtirĩ tũrakinya kũhĩtũka kĩgeranio Nancy Kamau tũrĩ o njĩra no tũrathiĩ no tũrang'ang'ana tondũ harĩ handũ tũtakĩrĩte harĩ handũ tũtakinyĩte nĩ rĩrĩa ũrĩhĩtũka hau noguo ũrĩhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai mũtũra muoyo noguo rĩrwo nĩma we tarwa rũgano rwa mũndũ etirwo rĩrĩ Daudi nĩ athiĩ Saũlũ e mũthamaki nĩguo gwĩki mũndũ ũguo kĩrathiĩ andũ mũno Goliath nĩ oka nĩ ang'ethanĩra nakĩo na akĩnina na akora kũrĩ ũndũ mũthamaki ekugĩte no rĩu handũ ha gwĩkĩrwo ũguo-rĩ nĩ mbara yarahũka gatagatĩ gake na mũthamaki iteng'eria rĩtarĩ hana rĩu korwo nĩ mũndũ-rĩ agĩũĩ Ngai-rĩ Ngai nĩ twamenyete ũyũ ndakahingie ũrĩa ũgire kũũthe akenda kũnjũraga ũyũ gũtũra njethaga na muoyo wakwa nginya-rĩ athiĩ hitha kona agakorererwo athiĩ hitha kona Saũlũ agoka to Saũlũ nĩ amenyaga as long as Daudi e muoyo mũriũ wakwa ndagathana na gĩtĩ gĩkĩ ndagaikarĩra koguo ateng'eranagĩrio gwetha mũnini ũguo nĩ kũrĩ preparation ya Ngai nĩ kũrĩ preparation ya Ngai ĩkoragwo ĩho na Ngai akĩenda gũkuonia no kĩenda kũigwo handũ nĩgetha ũthimwo atĩrĩrĩ do you really serve me because of those things nyingĩ kĩigwo kĩgera-inĩ kĩa Ngai ũndungatagĩra nĩ tondũ wĩna mũgũnda tondũ athiaga kanitha ndarĩkia praise team kũina tondũ ndainithagia praise team ndarĩkia na worship ndarĩkia na ngaikaraga hanini kanitha rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ mũhunjia rĩrũgamio ũguo Reverend Dishu kwambĩrĩria kũhunjia ambĩrĩrie kũhunjia ũguo niĩ ngathiĩ mũciĩ ngoya mũithikiri ngathiĩ mũgũnda gũcoka gũgathiĩ Ngai akĩmenya werĩ kĩgeranio gĩakwa ndũhetũkĩte we ũkaga kanitha tondũ rito hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa indo nũkanjũrĩra kĩamba kĩeheria indo icio ngũmbe icio tiarĩa waikara level-inĩ ĩyo-rĩ o hau ũguo nĩguo twĩimithagia kũingĩra level-inĩ ingĩ tondũ tũramenya tũingĩra Ngai nĩ amenya ũyũ waingĩra-rĩ nĩ tuoranwo nake ũguo akamba gũtunyũkithia ũrĩa nyonaga kana kanini ũkĩenda gatembe ũkaga na mbere yako ũgakera shika mama shika baba ũguo ta Debora gagoka gakinyũkia gokĩte ũkara nayo no thutha ũratho gatiramenya nĩguo ũrakaruta ũguo noguo nĩguo twĩkagĩrwo rĩmwe nĩ ũnengagĩrĩrio kĩndũ no wonekana ũtũramwaire gakareya mbararia ũguo reke twambe tũmũtunyũkithie kĩambe ikarangie ũguo ũyũ nĩ kũrĩ na gĩthimi kĩa baba na gĩthimi kĩa baba-rĩ gĩtikoragwo gĩ kĩhũthũ reke tũcoke Daudi ũcio wagwo twarie ũhoro wa Daudi ũcio Daudi-rĩ ndĩrona Samueli arerwo thiĩ ũgaimũtĩrie kĩ maguta Daudi agĩitĩrio maguta no agacokio ku werũ-inĩ Sadan hĩndĩ hĩndĩ Ngai agũthura amba gũgũtwara werũ-inĩ agũthime gĩthimi koguo ndiĩ nĩ wamũrĩtwo Ngai akwamũrĩte mbere ona ũtarĩ mũgũnda-inĩ no rwarĩ gĩthimi-inĩ kĩa Ngai koguo akĩamba akĩrora ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa koguo wĩ gĩthimi-inĩ kĩa Ngai-rĩ akĩona ũyũ mũndũ ũrĩa nyendaga ngamũkinyanĩra ndangĩkinyanĩra twathire mbembe
na kenda udiri kone aikiyo hatikaine muno ya kwa guthuthio twara tukuri ambe reherwo muruthi wabe thikana ki naguo wetha jabe to osheda raudi dabe ko nyanya ala so wakoria te ndani musino kuhuro ndani musino kuhuro ne baba yo buri ulithi gikati kogo ali yaga kuhura nduba aliona guo kogo ali mundu mu mahindi ni make no ageragia mo no ndo wa hinya wa ngai ri ngai akimwikira hinya akahota guturukia ki nigetha agĩe na hinya ati hindi akarugama mbere ya mbũri athu to ngai nĩamenya mbũri athu no agakorwo rĩtwa rĩake rĩkĩnyũrũrio nigetha hindi akarugama nĩ akahota kuga ĩno ngori athu ĩtarĩ ndu murege itarĩ kĩruru kĩratũra gĩkĩgĩcoria ndungata cia ngai atĩa ndungata cia baba igatũgĩcoka wecia ndungata citarĩ kuo hĩndĩ ĩyo no rĩu cienyaga nĩ ciamakaga mũno kamu na no raigire icio ciania no cio ciamũikairie tuge no ahia mũtĩo waku gũkũ tũkũĩ wewe kuonania andũ a Ngai rekei twĩmenyerere rĩrĩa wona ta maũndũ marathiĩ wega ũnjigi ũgacoka nĩ ũkona nĩ magarũrũka kiugo kĩu nĩ kĩathira mbũri ndĩrakĩte kiugo ndĩrekĩra tũbũri tũrathiĩ nyingĩ ũkona rũgacanda-inĩ kĩaga ũkamenyaga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na ũrĩ o kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai rĩrĩa wona wahanda mĩthabibũ na mĩtamaiyũ wetereire maciaro igacoka ikaga kamenya Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ ũkamenyaga na harĩ o ũndũ areka ũkamenyaga ona ngo ici ciathira rĩ nĩ ndĩ wa Ngai na Ngai nĩoĩ mũtũrĩre wakwa koguo ũkamenya atĩ ndũikarĩte watha ndarĩ ndũrĩ hau atĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa wĩra ũrĩa ũrutaga ũikarĩte hau nĩ tondũ wa mũbango wa Ngai na wĩ hau to Ngai nĩ akuũ na nĩ ngererio nĩ Ngai mũtũrĩre atĩ nĩ ndĩrathimaga ndiumaga rĩo rĩaku ona ihũngĩkĩro rĩaku na tũhoyage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba kũu kũngĩ nĩ ndĩmũkagĩrĩria ti hĩndĩ ya gũtinda ũkĩmaka Ngai arĩ gũkĩrĩria hĩndĩ yake yakinya wathimwo gĩthimi-inĩ gĩake ũrĩa atĩ rĩu kwanza rĩu kwamũkĩra ũtonga wa gĩthemba gĩkĩ nĩ ũkwanengerwo no rĩu nĩaramenya rĩu ngĩnenga our bishop ngari ĩno amba kũnjũrĩra akwamba gũteng'era Mombatha akambia gethambe rĩariganĩrwo nĩ kĩgongona ũguo nĩ ithuĩ twĩhingagĩria irathi twaga kuonania prove atĩ nĩ hau rĩngĩ nĩtũgũkũrũbae ũthugĩka atĩa ũyũ ũngĩnengerwo ciringi 100 rĩmwe rĩ nĩ ũkũigua ruo kũruta 10 ũkĩruta nyũmba-inĩ ya Ngai ũmenyeka nĩ ũkũigua ruo ũkĩruta 10 ndũkaneterere ũnyite 200 nĩ ũgũkĩnengerwo rĩngĩ tondũ angĩkorwo 10 nĩratũma ũigue ruo rĩ no kanegena rĩ ũkĩruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai 200 rĩ matigatũma ũre nyũmba-inĩ ya Ngai ũguo Ngai akona we nĩ kaba wambĩte gũikara ota koguo nĩ ithuĩ twĩtũragĩria thĩna nĩ ithuĩ twĩtũragia naguo na nĩ ithuĩ tũngĩruta thĩna ũcio kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ tũkĩrĩkĩrĩria tondũ ona mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ rũru rwa mbũri nĩ rwathira kiugo-inĩ gĩa mũndũ ũyũ ona cio ngũyũ ona ciugo onacio ciugo cia ng'ombe ciage ng'ombe irĩ kuo ũguo mbũri nĩ ciathira na ng'ombe nacio nĩ ciĩka atĩa ngũkũ na gũkorwo ciĩ bani mũno tondũ wakoraga akorwo nĩ ta ngũkũ tondũ ndanakĩrĩithia ngũkũ mũciĩ ndanacikorera mũciĩ akorwo rĩmwe nĩ mwaka ũmwe na kĩmsimu kĩna ngũkũ nyingĩ gũka kĩũndũ kĩhuruto gĩkahuruta gagatigwo gaka na kamuona gagĩthiĩ gũtarĩ gũkua karaku gagathiĩ gũkoneka gũtha harĩa gagokĩra gagathiĩ finally ũkoraga nĩ kehonia ndĩkarũgama ũgacoka ũkoraga gatirĩ na riri finally cingĩ ũgacoka ũgacemania nako nĩ kĩarũgamirie wega na gakĩhanda ũguo gũtirĩ kũndũ Ngai atatigagia kĩndũ gĩtagwo matigari ndaga gũtiga matigari make ngũkũ irarĩ ta 50 ũgakora gatigara kamwe kiugo rarĩ nakĩo kĩihũrĩte ng'ombe gatigaria itigariria kiugo tĩ handũ harĩa nĩ harĩ kiugo kĩa ng'ombe mũndũ nĩ kawĩigĩte ng'ombe kawĩigĩte ngũrũwe nĩ kũria
kawaigite nguku nĩ kuga ndona ciugo nĩ wacio iria kũrĩa ciũrĩte ũhoro ũcio nĩ wakinyire mũthi na ngĩcirikana ũhoro ũcio ũgĩcenjia no ũhoro ũcio ũgĩcenjia ũguo rĩ nĩ kũrĩ na riboti mũndũ amũkagĩra ĩgatũma atuĩke nda verse number 18 ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ niĩ no gũkena ngakenera Jehova njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai wa ũhonokio wako hĩndĩ ĩno mbembe ciakwa ciathira Pastor Rufia rĩ kĩndũ ndekire niĩ ndũngĩanyonire rĩngĩ mũgũnda ndarĩkĩrie biacara cia mũgũnda tondũ ndarealizire mahĩtia makwa harĩa marĩ ũguo ndiapointire mami ndiapointire baba ndiapointire my brother ndiapointire arata ona andũ itũra ndiamapointire Mwathani arogocwo no niĩ kĩrĩa ndekire ndarealizire mahĩtia makwa ndamenya mahĩtia makwa nĩ niĩ mwene mahĩ nĩ wethondekire nĩ ndethondekire ndiarugire ndeigĩrĩire ng'ania kana ng'ania na rĩu nĩho andũ aingĩ tũragĩra tondũ twarealize mahĩtia rĩ tuthiaga rũkũrũithia tũtũratũina rwĩmbo nĩ ng'ania nĩ ibura nĩ ibura wekire ndeto icio nĩ ibura ũranjĩkĩire ndeto icio no kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ona mamothe mekĩka ona kũngĩtuĩka ũguo rĩ niĩ no gũkena ngakenera Jehova njanjamũke ngoro nĩ ũndũ wa Ngai niĩ ndamenyire mahĩtia makwa ngĩĩta kamũcemanio ũgĩthondeka ngĩmenya niĩ nĩ mũrũaru na niĩ njũĩ mũrimũ wakwa reke thiĩ thibitarĩ na ngĩra ndagĩtarĩ mũrimũ wakwa nĩ handũ haha thonde ngĩra Ngai rĩu niĩ ndambĩrĩirie gwĩthaithanĩra Ngai ũngĩkahe a second chance rĩu ndiarĩragio nĩ macio nĩ ndĩkanire namo niĩ kĩrĩa kĩandĩragia nĩ mwaka ũcio ũngĩ ũrarũmĩrĩ ndĩraga Ngai ma ũngĩkahe second chance I will always humble myself before you ngũikara tu ndĩnyihĩtie na ngũtũra ndĩnyihĩtie niĩ tu ihinda rĩa gaka rĩa kerĩ niĩ ndahoya Ngai niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngauma kanitha thiĩ mũgũ niĩ ona ũmũthĩ ũyũ Pastor Rufia ũngĩnjĩra ndeto cia biacara cia kiumia tũkũhĩtania nawe kuma hĩndĩ ĩyo na harĩa andũ tũraragĩrwo na Ngai mũno rĩ nĩ thikũ ĩno ya baba tondũ ageni maceraga Sunday ngurubu ĩkoragwo Sunday shughuli nyingĩ yani tũmaũndũ tũingĩ tũigagĩrĩra tũtiendaga thikũ citũ hutio no tũrĩa ya Mwathani na nĩ gũthũkia mũno ona rĩngĩ mũndũ nĩ okaga wakinya nĩ hĩndĩ ya kiugo tondũ nĩ wamenya mĩbango yaku ũbangĩte nginya ndũngĩigua kĩndũ koguo nĩ kwĩna mũndũ ũkaga nyũmba-inĩ ya baba hĩndĩ ya Ngai araria ahũthĩrĩte mũthĩnjĩri Ngai wake rĩ ũgakora nake rĩu ti hĩndĩ ya mũthikĩrĩria nĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩka atĩa nĩ hĩndĩ meciria make nĩ maumire menja na nĩ mokire magũthiĩ atĩa ũkora nĩ amba kuma rĩngĩ akamba kũraga thimũ akahũ tondũ meciria make mathengire kũ kũrĩa nĩ mwĩrĩ wĩkuo no meciria ti kuo marĩ yani ngoro yake ĩna kũrĩa gũkorwo kĩmwĩrĩ gĩkuo kĩ haha na ũcio nĩguo thĩna na nĩ ngeragio nĩ ndungata ya Ngai mũno wetagwo Esteri augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa thutha wa gũikara thikũ ithatũ mehingĩte agĩthiĩ kũrĩa akarũgama mbere ya mũthamaki athiĩ akĩrũgama nja ya mũrango akĩra okorwo ndetĩkĩrĩka nĩwe ndakwaya gwĩtĩkĩrĩka nĩ mũthamaki nake mũthamaki akĩmũtĩkĩria kĩ mũthĩgi harĩ ũndũ warĩ mũhũthũ mũno tondũ nĩ erutũrũrie maũndũ make mothe nĩgetha ehoke kwĩka ithuĩ nĩ kwahotwaga kwĩrutũra yani tũingĩaga ũrikire rĩu weta Ngai wĩ haha tũtingĩrĩre rĩrĩa tũgũkaga kũingĩra gũkũ tũingĩrĩre tondũ tũkaga kũingĩra studio nĩgetha tũke twarie kiugo kĩa Ngai tũthiĩ na hoya gwĩtĩkĩra twahoya gwĩtĩkĩrĩka rĩ nĩguo ũrĩa wothe tũkũbatara Ngai nĩ agũtũhũthĩra wĩra wake ũguo nĩguo twaga kwĩhe chance atĩ nĩ tũkorwo tũingĩaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya baba tũkuanĩtie maũndũ
tukaga kumaneana nigetha twitikirike ni mwathani ahote gutwaura mirigo nigetha tuhote kumunengera tuka tumakuite mo biashara ciana kiugo obenire mahuti wiro hana atia toigoro wakani koguo ni tunaragio ni ndungata hindi irathi nambe tugakorwo twi murigo na hindi wakorwo wi murigo he pass he ndungata hindi irahera ndumiri yothe rauma ri ukorwo tuhire ngai ukorwo murigo heka tondu ngai wake ria huthirite ndunga uguo niguo kiugo kia ngai kiuga thini wa Ahibrania 4 ahothirie mundu utonde uria kio mungiigua uyu umu ni ngumutungate tiga ikumia ngoro cianyu ngetha muge wakwa koguo hindi tuko tukuite ni ngoro citu cio nyumite tukaga uko turoretie ngoro citu koguo kiugo kia ngai kaga kupenya ate mundu uyu thutha wa kwamukira ndumiriri iyo yothe ni hari kindu kiria acagurire ona kungituika ni maundu macio mothe riboti iria ciothe njiguite na kagia woru mahinda-ini mako na ngatuika nda kiugo kia mburi na kia ng'ombe gigatuika utheri mugunda wakwa mithabibu na mitamaio yothe ikaga maciaro ni no gukenera Jehova njanjamuke ngoro ni undu wa Ngai muhonokio wakwa ati ona kwatuika ni riboti cio ciothe nyamukirite I will rejoice in the Lord I will joy in the God of my salvation gukenera gutura kenagira Ngai wohonokio wakwa tondu ni ungiakua riboti ciothe ni cigiatumothire ciothe ni ingiakuraga Pastor Rufia Ndio ngombe mugwanja guthiro no tari kindu gigitiga muthuri arugamite ndakwa pagana ngo walaje nidarwarire nidaikaria wiki igiri njakoza kuruta wira na ti mundu wakutha lo ihutia rira ni ryatumire huruke musirikisi igiri tigora muthuri atangirira nikiaririe tondu ndari ciana ikurira yuge atia kuri kwa kuiganira no le muraga handu barabara-ini nigetha thigikere gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ thigereire meciria ngamba gũkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kũu tondũ nĩndũrĩte ihũtha rĩrĩa rĩarĩ ihũthũ rĩarĩ iritũ rĩarĩ ihũthũ rĩarĩ iritũ no mbere ndamũthia ndagũire moko-inĩ ma Ngai nake Ngai agĩtĩkĩra ũtuĩke ũteithio wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire atĩ niĩ nĩ ndarĩ thĩna tondũ wa kwĩhuga mwĩhoko wakwa wothe kĩ ukehoka Ngai na gĩtu Ngai na gĩthi na mbere hĩndĩ tondũ hĩndĩ kwarĩ kĩndũ mweri-inĩ wa ĩnana ngĩmera ona icio ngori ciakuarĩ nĩrenji kũhe ciana ciakwa mwĩhoko ngĩmera cukuru ĩyo getwo kũrugwo watho ndamera ndĩ mũtongu ndĩ mũtongu koguo wetwo nĩguo wega atĩa koguo nĩ kwĩka ndekĩrire hinya nĩ kwĩtondũ wa gwĩtĩkia Ngai koguo ndietĩkĩrie kũgĩa na ihinda rĩa gũkua ngoro nĩ ndagĩire na ihinda onokorwo ndaiguire itubia rĩrĩa rĩarĩ inene gatiarĩ gatubia kanini karĩ kanini karĩ kĩndũ kanene hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatigire kũrĩithia hĩndĩ ĩyo nĩguo ndengerire tũhĩa tũu ndendirie ng'ombe ĩyo rĩngĩingĩra biacara-inĩ ya mboga koguo ngĩcenjia ũndũ ũrĩa ngĩingĩra mboga-inĩ kĩi twĩhokage Ngai na tũgeterera Ngai harĩ ũndũ ũrĩa wothe ũrawĩka harĩ njĩra iria ciothe ũragerera harĩ maũndũ marĩa mothe ũrameka learn on how to trust in him etagĩrĩra Ngai cũthagĩrĩria Ngai hena mũini wa rwĩmbo rũinĩ rauga atĩrĩrĩ etagĩrĩra Mwathani ũtegũthethũka ndũwe nĩ mũhingia wa irĩkanĩro wetagĩrĩre Mwathani ũmĩrĩirie na wetereire ona kwagĩa marĩkũ kana kwaumĩra marĩkũ learn on how to trust and to wait upon him waticwo rĩmwe tiga gũtũrauga nĩ ndaticirwo nĩ nditũraga ndiatũrire hau rũgano-inĩ rwa mbembe ĩka igĩrĩ nĩ ciathira ĩka igĩrĩ niĩ ndiatirire ona ndiaciaririe makĩria nderwo mũthenya ũcio o wiki ĩyo Sunday ĩyo ĩkĩroka niĩ ndarĩ o kanitha na ndiaririe cia mũgũnda ũcio rĩngĩ na ciakinyire hau na meciria makwa ngĩmathengia ngĩmafocus gũtungatĩra Ngai ngira Ngai nĩcio nĩ ciehera na ti mahĩtia maku Mwathani
niĩ mwene mahe Niĩ nĩ mahĩtia. nĩ ndacoka harĩa mahĩtia magomano-inĩ ma njĩra nĩ ndacoka na ngĩcoka kumathia Ngai na ngĩtua Ngai ũhonokio wakwa Nĩguo. na gĩkeno gĩakwa. Verse number 19 tũkĩrĩkĩrĩria. Jehova Mwathani nĩwe hinya wakwa, niwe wĩkĩraga magũrũ makwa ihenya. Ati Jehova Pastor Rufia niwe hinya wa mũndũ ũrĩkũ? Niwe hinya wa mũndũ ũyũ. Ũguo kĩrĩa ũrarĩ nakĩo ũrateire niwe gũkwe hinya. No gũkwe hinya wa gũhota gũtooria macio maro wagũka ũndũ ũngĩ makĩria ya ũndũ na marĩa maroka. Ũndũ ũngĩ makĩria ya ũguo. Sure. Ta rĩu rĩ niĩ nĩ ndabundithirie ibundithia rĩrĩa rĩ inene handũ hau. Thutha ũcio no njokete ngacemania na maũndũ, ũkanyita maũndũ na magathira, ũgakorwo wĩna kĩũndũ kĩhoro na ta kĩngĩgũteithia gĩgacoka gĩgathira na gĩgakuo na ũhoro ũcio ũkariganĩra. Ũguo niĩ na ĩgakorwo ti issue harĩ niĩ. Ti issue tondũ ndamũbundithirio ha kĩgeranio kĩrĩa tondũ wa gũkĩrĩ rĩu ti issue harĩ niĩ, ngokĩra na ngehu no kehura na ngathi no gathiĩ ũgendora mbere tondũ warĩ ũgũgĩtũra hau ndũgũtũra hau. Ũguo rĩ wamenya atĩ Jehova nĩwe hinya waku, kĩrĩa ũrarĩ nakĩo atĩ tiwe ũrehete, ti kĩo kĩrarĩ ũrarĩ nakĩo, ti gũthũkũma ũrathũkũmĩte makĩria andũ arĩa angĩ, no nĩ kĩrathimo kĩa Jehova. Ndũkĩmwĩhokera nĩwe hinya waku. Angĩkorwo nĩwe hinya waku rĩ niwe wĩkĩraga magũrũ makwa ihenya tamari na tamari ma mũgoma wa thwariga. Agekĩra magũrũ niwe wĩkĩra magũrũ maya hinya. O maya mararĩ na woru wa mahĩndĩ, o mahehete mathiaga ta makũgũthana, akamekĩra hinya magateng'era ta gathwariga ya mũgoma yajambanire magũrũ gũteng'era mũgoma ĩgateng'era makĩria mũgoma wa thwariga. Akandũgĩria ngeraga kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũgĩru. Akandũgĩria ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũgũtũra harĩa wagũire, no nĩ wataũkwo nĩ harĩa wagũire, wataũkwo nĩ kĩrĩa gĩatũmire ũgwe, wataũkwo nĩ harĩa watibirio, atĩ ndigũtũra handũ-inĩ hau. Agoka agakuoya hĩndĩ ĩngĩ agagũtũgĩria. Ũguo no kũrĩ na gũtũgĩria pasada no haha nĩ hĩndĩ ya wetĩkĩra gwĩthondeka we mwene. Rĩu kĩrĩa kĩrakorwo kĩna thĩna pasada nĩ hĩndĩ ya waga kwĩmenya weakness yaku. Waga kũmenya weakness yaku ũkathi kuona pasada nĩ ũkorwo thĩna wakwa, Pastor Carol nĩ thĩna wakwa, Pastor Mũkuhĩ nĩ thĩna wakwa, ũkathi ũyũ nĩ ũtũmaga maũndũ makwa magĩka atĩa. Koguo rũĩgĩra hĩndĩ ya gwĩcokera we mwenyewe ũmenye mũndũ etue thĩna nĩ niwe. Toguo pasada ngauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ndamenyire mbembe ngĩmenya nĩ ti mami, ngĩmenya ti my brother, ona ti baba, ona ti itũũra. Haya niĩ nĩ ndekire ũguo niĩ nĩ nyumaga mbere ngathiĩ gũcũthĩrĩria ngoya kabaithiki ngathiĩ mũgũnda. Koguo ndithikagĩria ngorondũ mũigĩte namba ici koguo ngaigua kũmũigana macigana mũgũnda nĩ na themwo. Koguo ũkĩmenya haha nĩ gwĩthondeka thikagĩria thauti ya Mwathani. Koguo nĩ thauti ya Mwathani worana nayo naguo rĩu maithe maya andũ aingĩ moranagwo na thauti ya Mwathani nĩ tondũ wa gũka tũkuĩte maũndũ. Uwe harĩa nĩ hĩndĩ Ngai ĩrĩa kwaria nĩ kĩndũ thaa thitũ ũguo na nuthu thaa mũgwanja, nawe nĩ hĩndĩ ũracurika nĩ mokire nĩ marĩire nĩ manyuire ndiganagĩrwo nĩmo nĩgetha ũhote gũcemania na thauti ya Mwathani. Ngai angĩro tũteithie na tũhotithie nĩgetha tũtũre tũmenyete na tũtaũkĩtwo in everything church ũreka, ũndũ ũrĩa wothe ũrawĩka learn on how to trust in him. Tũraga wĩhokete Ngai no ũmenye kĩrĩa wĩnakĩo, gĩthomo wĩnakĩo ti kĩo, tiwe warĩ mũũgĩ. Aca ciana ciarũgama na ciehanda wega, tiwe marere oĩ kũrera gũkĩra atumia arĩa angĩ, tiwe oĩ kũrera gũkĩra athuri arĩa angĩ. Nyiha tondũ no ũrumithie ciana irĩkũ icio ciayugaga atĩrĩrĩ maumagara magathiĩ bash. Walikuwa wanaenda bash Ibra, hata siku hizo kulikuwa na bash. Maumagara magathiĩ bash ikeno-inĩ makĩhũndũka ahĩtũkanaga nao kĩhingo-inĩ
agithie kigongona-inĩ amenya nĩ kũingĩra maraingĩra makaingĩra nake akauma na igongona rĩake agathiĩ kũrutĩra ciana icio ikĩgo atĩ Mwathani to kũrĩa mauma nĩ marumire rĩtwa rĩaku nĩ mekire maũndũ matagereire ndokaga kwehera mbere nĩ tondũ wa mehia mao no ndamatũgagĩria aca ndonaga atĩ we nĩwe mũciari ũrĩa mwega gũkĩra aciari arĩa angĩ ndegũthire gĩthũri ndĩambararirie ndĩtĩire ũguo kĩrĩa wĩna kĩo Ngai akĩekorwo na favor ya Ngai tiga kwĩambararia nyiha mũno makĩria harĩ kĩrĩa gĩothe Ngai agwĩkire na akũnengereirie mũrango Ngai anahingũra tiga kuga nĩwe wahingũrire reke Ngai agocwo mũrango-inĩ ũrĩkũ ũcio njĩra Ngai anagũthondekera reke tũtige gwĩtũgĩria reke Ngai witũ onekane njĩra-inĩ icio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe kiugo nĩ kĩaga ng'ombori nĩ kĩaga ng'ombe mĩgũnda mĩthabibũ nĩ yaga mĩgũnda mĩtamaiyũ nĩ yaga na nĩ ĩrutĩirwo wĩra nĩ irehetwo no igũrũ rĩa maũndũ macio mothe mũndũ arathura kuga atĩrĩ gĩkeno gĩakwa no kũrĩ Jehova ngenagio no Jehova no Mwathani ũcio ũhonokio wakwa nake amũtua ũguo nauga ũguo kĩoke Ngai kĩrauga atĩ nake Jehova Mwathani agĩtuĩka hinya wake agĩkĩra magũrũ make hinya akĩambĩrĩria agĩteng'era makĩria ũrĩa angĩateng'erire ũguo nĩ kuga nĩ ahĩtũkire harĩa arĩ ona ngĩmũtũgĩria thutha wa gũtoria no rĩtũgĩrio thutha wa gũkirĩrĩria no rĩtũgĩrio thutha wa gweterera no kũrĩ na ũhoro wa kũgirio maithori macio witĩte niĩ ũmũthĩ ndirĩra nĩ tondũ wa mbembe no nĩ wĩira nduta na ũgatũma rĩrĩ ona handũ hangĩ Ngai angĩndwara rĩ ndikeambararia nĩ kwĩnyiha ndĩnyiha na niĩ ũmũthĩ nĩ njĩraga Mwathani it doesn't matter nĩ kĩo kahe no nĩ hoyaga ihoya rĩmwe ngera Mwathani kũngĩgakinyania kĩndũ kahe nĩkĩo gĩgatũma nyume wega-inĩ waku kaba ngĩamba gũikaranga nakĩ kũgĩkinyania ndingĩhota gwĩkua nĩ gatũma njũranwo nawe bagĩikarange nakĩo nĩ tũhoyaga Ngai na Ngai nĩ atũiguaga na Ngai nĩ atũheaga no twaheo tũgakorwo tũtinya kwarĩkia gũkua kĩndũ kĩrĩkũ niĩ ndarĩre Mwathani ndũkahe kĩndũ gĩkanyima toro karĩ gakĩgagiria gũtungate niĩ ndakwĩkaga na mwere thutha wa rũgano rũu rwothe ndagereirio rĩ niĩ ona ũmũthĩ ũyũ ona ũngĩbanga kĩ mũthenya wa kiumia wĩraga niĩ ndũgabangĩre niĩ ndũgabangĩre webanga kwarĩraga kiumia ĩkano niĩ ndũkanda niĩ ndirĩ wa hau ndonekana nĩ ngoka ndakuonekana ũguo nĩ tokinya ngũrũrĩ hau njairia ngarĩkia mĩhang'o yakwa ya kanitha nĩguo kanyo ndamĩrĩkia ũtukũ nĩo kanyo no ũtukũ ũcio na tokinya njũke tongĩkĩnoga rĩ tokinya njũke ũguo rĩ tondũ ndaranire kaũndũ atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe reke Ngai akoragwo ũkamũhe mũthenya ũrĩa wĩ wake niĩ ona tũngĩrĩkia service rĩmwe tũrĩkagia service mũkarĩkia thaa 7 kana thaa 8 Pastor Rofia ndakora niĩ ma tũtindaga kũu andũ nĩ mainũkire othe mwatũkũ mũrĩ andũ erĩ kana atatũ mwaikara kũu no kwaria cia Ngai twekorera tũrauma thaa ĩmwe raire niĩ ndingĩkũra nĩ ndainũkire gwakwa thaa 9 sabe ndĩkogetwo inũka thaa 2 thaa 1 o ũkaigua tu na biũ ũkwenda gũikaraga kũndũ kũrĩ nĩ mĩhang'o uma nayo mĩnene hatirĩ okwenda tu gũikara tu mũkĩaraga kiugo kĩa Ngai gĩakĩrĩkĩrĩria gĩatwĩra atĩrĩrĩ arĩa metagĩrĩra Ngai na magacũthĩrĩria Ngai rĩ akĩndũgĩria ngageraga kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũgĩru agakĩndũgĩria akangeragĩria kũndũ gwakwa kũrĩa gwakwa kũrĩa gũtũgĩru
koguo mundu na gutugirio na no arigia na kindu kiretanio na nake wanagia na kio gikiura no kuri na ihinda ringi ngai arire kawohithania na tekwe mundu aninirwo indo Pastor Dan tandukata ya ngai utwara Ayub yeye magino ninirwo ciana kuregete ciana igatuika andu anene mari ba alumari to Solomon tisiana ndo agima titona twagege tucicia ciana nini cigathi cigero ciothe hekai magageke undu gegekate ikamanina buri mundu ana gombo nyingi go aina indo cia rini igathira na ciothe igathira akarehero riboti ngamira riboti cokaga imwe kwa imwe tigae na hinya wa Ngai nonora thutha uikara gumiriria ari kindu na kingi koguo ni kwina kuoyo ringi na iguru ni kwina gutugirio ringi tondeka muthia Ayubu no atugirio tugutuka ona gutiari aigetu agiathaka ukira acio tuka buri mugima no kuyo ati aigetu rega fiuni wa Pastor Dan lukuko we kaulukega no ndo kiririria muno na mari wa ithe witu niguo na ni ukuona Ngai uria ugwikira ni ukuona Ngai mari ekuhikia wow Deka citu ndirona ithiete guthie na tugakigoca Ngai ni tondu wa undu ucio na tukambararia Ngai ni tondu wa undu ucio ni tabarira ya thigari cia Jehova ire gukinyagirira o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginagia thaa 3 cia rucine na tugagitia Ngai ni tondu wa undu ucio tutingiuma tutakuririkanĩtie mweri wa 7 kwa Pastor tugakorwo turi kuria itora ria Machakos kana ria Mtalia. Machakos ni county neo, Mtalia oguo weko uguo niguo kanitha witori wa Theophilus Church wina koguo twakorwo twina igongona ya gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa maria ekeire umwe witu na tugakitea Ngai ni tondu wa undu ucio na tugakiambararia Ngai ni tondu wa undu ucio uguo tariki mweri wa 1 mark the date tugakorwo ko as early as 7 tugakorwo tukinyete kundu kou na njui ni tugakorwo twina igongona riega na igongona ithaka na leo kigoca Ngai na kwambararia Ngai witu ni tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku maundu-ini macio mothe na tugakiambararia ritwa ria Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai na tugatugiria na kwambararia ritwa ria Ngai uyu witu ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku na ni Ngai mutugi na ni Ngai wa tha nyingi uguo Ngai wa mwaro murathima Ngai wa mwaro mwenda aromwika maundu mega wi hau no wende kunyitirira utungata uyu uthira namba icio twandikirwo hau uguo ni Wanjiko wa Ifara hau uguo screen-ini you can use those numbers na nije Ngai witu na menya hari ona ndumiriri nyingi cia Facebook cia YouTube no ni tondu wa matha uria mathie tikirete ona no kuringi cia WhatsApp iria ya vocal studio no tondu wa matha ndingihota ringi gucihutiriria no nije Ngai witu no mwihokeku maundu-ini macio mothe kuthii na mbere na kurathimwo na kuririkanwo ni Ngai na gwikwo maundu mega ni Ngai uyu witu na thie na mbere na kumutoraniria na njira nene na njira ya mwanya na njira ya magegania ni tondu ni mutugi na ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku maundu-ini mari mothe rwirirwo-ini Ngai gitirwo-ini Ngai rithio-ini Ngai menyererwo-ini Ngai thank you na ndona twandikirwo ni our producer ariwe Shiko wa Ifara ni atwira praise God. Theophilus family humble invite you to Bishop Carol's graduation on 1st of mwezi wa 7 at Theophilus Church Mtalia, Machakos County. Na tuwaikena ni tondu wa undu ucio. Feel invited. We officially invite you. Very humble invitation. Tuako invite oka tukenere undu ucio nawe ukatugocage undu ucio nawe. Wewe ungenda kunyitirwo utungata uyu wa Theophilus TV na no huthire namba ile cia screen-ini ya our Archbishop 0722470544 nigetha tabarira teno igukinyirire no irabatarania kunyitirwo na njira ndaya. Support yaku no make it through those numbers ya 0720443464
icio cierĩ nĩ cia waku Bishop John Githire, na also no utumire ya Bishop RK nio 0721 237 982. You can use those numbers na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Na wĩ hau no wende kũhũthĩra our paybill number ya Theophilus TV, no ũmĩhũthĩre hau nĩ 41981. That is paybill number ya Theophilus TV, no ũmĩhũthĩre yo, na nĩnjũĩ Ngai wa muone egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũiguatha. Ũguo ciko wanyu ikerathimwo mũno Keti Wanji, inyuothe rathimwo mũno nĩ Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega. Till next week on Saturday tugacemania the same time twigikaro-inĩ gĩkĩ, na tondũ tutinarĩkia ũhoro rĩ tutigagĩcemania ogiva muo. Thank you so much. Tumana Pastor Rofia wa kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Flyover kũndũ gĩtuĩrĩre mũndũ na hena mũcirika wĩkũ ũndirikanie ngũnengere namba ndanengeretwo nĩ mama nĩ aroragia kanitha harĩa ũrĩ ndũkĩmwĩrĩre tondũ njũĩ nĩ aragũthikĩrĩria. Thank you Pastor Dan. Kanitha witũ wa Theophilus Flyover ukorwo harĩa Jackson ya gũthiĩ na Jabini ũrĩo hau harikera nĩ handũ hakuhĩ mũno rĩo bara-inĩ rũtina kũrĩa ndarĩ rĩu ndĩ haha bara-inĩ. Koguo wakinya bara ya gũthiĩ Jackson ya gũthiĩ na Jabini ũikũrũko hanini nĩ ũgũkora kanitha wa Theophilus hau, na nĩ Ngai witũ nake nĩ akũmũrathima. Nĩ broti ya mbere ya kerĩ ya gatatũ kuma Jackson ya gũthiĩ na Jabini nĩ kanitha ũrĩ. Thank you. Thank you so much. O Junction nini ya gũthiĩ na Jabini Thika thiĩteo Flyover Jabini thiĩteo ha Junction nini no ũbuate ya Jabini broti ya mbere ya kerĩ ya gatatũ agĩthika gũthiĩ na kũrĩa Dunya soko mpya ina gũkora kanitha ũrĩ hau ũguo njĩra-inĩ. Thank you. Ngai wa mwakũrathime na wende na wĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru. Ũguo rathimwo mũno andũ a Ngai. Thank you Nancy Kamau. And we also take this opportunity tariki 7 mweri wa 7 rĩngĩ nĩ gũtũririkania ũndũ ũcio nĩ tondũ wa monthly prayers ĩrĩa ĩgakorwo 777. Ũguo twauma gwa pastor kwa Bishop Karo wiki ĩkarũmĩrĩra nĩyo tũgakorwo twĩ monthly prayer gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Mother Church ĩkoragwo Njatha-inĩ, na Njatha-inĩ Kiambu County, na Njatha-inĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Gĩthũrai gĩa 44. Ũguo mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wakinya umĩte na taũni na wakinya 44 ũcukagĩra handũ hetagwo Mtoni koya tũthuthi ũkamera ndwara kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus no kume gũtwara kuma kũu 44 mũndũ arĩ ciringi 100 no wacukĩra harĩa Ngomo hau barabara-inĩ werete barabara ya Maroro ũyũ ũcukĩre hau ũguo hau naho mũndũ arĩ ciringi 50 magũtwarwo kanitha-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ na kĩega na nĩ na kĩabata na nĩ magũteithagĩrĩria. Ũguo Ngai wa mwana mũrathima nĩ tariki 7 mweri oro ũcio wa 7 Julai, na tũgaikenera Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo rathimo mũno nĩ Ngai tũkĩrĩkĩrio na ihoya nĩ our pastor wa kũrĩa kũretwo Flyover Theophilus Church, na nĩ njũĩ Ngai akũmũrathima. Handũ-inĩ akameramani witũ nĩwe Ibra, na handũ-inĩ mũndũ wetirwo producer witũ nĩwe Wanjiko wa Ifara. Tukauga Ngai wa mwaro mũrathima, Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ mega na aromũtũrĩria wega-inĩ wake no tugi-inĩ wake. Ũguo tũrĩkĩrĩrie na ihoya no kĩhoere ndungata ici nĩ tondũ indo iria marakĩruta cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmarathima. Amen. Karibu tũcoki ngatho nĩ tondũ wa Ngai witũ gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũkinya gwatũkinyia. Tũcoki ngatho Jehova Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ wĩ igũrũ mũno makĩria. Jehova Ngai o we mũtheru wa theru, Jehova Ngai wĩtĩke gũkorwo hamwe na ithuĩ. Jehova Ngai witũ kuma rĩrĩa twanjirie kĩbindi gĩkĩ mũthamaki nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũkinya hau tũkinyĩtie. Jehova Ngai witũ nĩ tũigonete na nĩ tũiguĩte Jehova Ngai ũrĩa wendete mũthamaki, twakũgoca Ngai na twagũtĩĩa Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ watwĩra Jehova Ngai ona kũngĩkorwo Ngai nĩ tũhiũkĩte nda citũ mũthamaki, andũ angĩ tũkamaka Jehova Ngai witũ nĩ kwĩna mwĩhoko na nĩ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani. Ndagũcokeria ngatho Ngai
nenda kwambararia Jehova Ngai witũ ngĩgũthaitha nĩgetha wĩtĩke Ngai kũrũgama na ndungata ciaku Jehova Ngai iria ciothe Ngai ciatũthikĩrĩria Jehova Ngai ci mũtambo-inĩ wa YouTube Mwathani Jehova Ngai ona TV-inĩ Jehova Ngai witũ nĩgetha ũthiĩ na mbere Ngai na kũmaririkana Ngai na kũmonekania Jehova Ngai witũ arĩa magĩte mwĩhoko Jehova Ngai ndagũthaitha nĩgetha ũmacokerie mwĩhoko Mwathani arĩa magĩte kĩĩrĩgĩrĩro Jehova Ngai ũromacokeria kĩĩrĩgĩrĩro Mwathani arĩa monete mawĩra mao mainamĩte Mwathani ũramoya na igũrũ Jehova Ngai ũmacokerie mwĩhoko Mũthamaki tondũ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova Ngai witũ we nĩ ũcokegeria andũ aku Jehova Ngai hinya Mwathani tũrĩa Ngai kiugo gĩaku kĩuga Jehova Ngai witũ atĩ ũrĩa mĩtĩ Ngai ĩngĩaga maciaro Ngai gwaku nĩ kũrĩ na maciaro Mwathani ndagũthaitha we wĩ igũrũ mũno makĩria Jehova Ngai nowe mũtheru wa theru wĩtĩke Ngai kũrũgama na andũ aku Jehova Ngai no mahotanie Ngai witũ no marũmbũiye ũrũgame nao Jehova Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai ĩndĩ weka ũguo wothe Baba ngũmũrogocia ciaku Mwathani nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũrĩa Ngai witũ mathiĩte na mbere Ngai na kũrũgama na ũtungata ũyũ Jehova Ngai witũ magathiĩ na mbere Ngai na kũũnyitĩra Ngai witũ ndagũthaitha ũrothiĩ na mbere Ngai na kũrũgama nao Jehova Ngai na kũmahotania Ngai na kũmarathima Ngai witũ tondũ we nĩwe ũrathimaga Mwathani ugaga Jehova Ngai wothe Ngai ũhandaga gwaku Mwathani gwaku nĩ kũrĩ maciaro Jehova Ngai ũrauga Ngai gũtirĩ na ici Mwathani koguo wothe Ngai ũhandaga thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku Jehova Ngai nĩgetha ũtungata ũyũ Ngai ũkinyĩre andũ aingĩ Mwathani nĩgetha arĩa mohetwo Jehova Ngai mohorwo Mwathani arĩa mahinyĩrĩirio Jehova Ngai nĩgetha manyamarũrwo Jehova Ngai witũ arĩa magĩte Ngai mwĩhoko Jehova Ngai nĩgetha macokerio mwĩhoko Ngai ũretĩkia kũrũgama nao Jehova Ngai na kũmatungatĩra Mwathani ũrarathima biacara ciao ũroreka mathereme Ngai na mathegee Mwathani kũringana na ũrĩa nĩ kwagĩrĩire Jehova Ngai ndagũthaitha Ngai ngĩririkana Bishop Jehova Ngai witũ Jehova Ngai ona Bishop Mũthamaki wa thamaki ũromaririkana ũromarũmbũiya Ngai ũrorũgama nao Jehova Ngai ũromahotania Ngai wakwa o torĩa Ngai tuokuona nĩ kwagĩrĩire Mwathani ĩndĩ weka ũguo wothe Baba ngũmũrogocia ciaku Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa tũgĩthiĩ na mbere Jehova Ngai ũthiĩ na mbere Ngai na gũtwĩhoka ona ũthiĩ na mbere gũtuonekanĩra Jehova Ngai na gũtũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndacokia ngatho. Amen. Thank you so much kaiwa mwaro mũrathima na rumweka maũndũ mega Geto Pastor Dan wa Theophilus Church tũrarĩa Naikuru kanitha wa Theophilus wĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket right opposite kanitha wĩ hau ũguo wacukĩra Nakuru Blanket no ũkuona kanitha na waguo ũrĩa wĩ harĩa mwena wa reri kĩrĩa reri nĩ ũkuona kanitha wĩ hau ũguo karibu sana tũgwatanĩre tũkorwo tũhingũrĩte kuma thaa 11 ngoragwo ndĩ kũu tukiaria kiugo kia Ngai tukorwo twina first service rũcinĩ thaa 11 online na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgakĩambararia Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na thereafter tũkũthiaga na program ici nyingĩ ciothe tũrũmanĩrĩirie ũguo Ngai wa mwaro mũrathima aromwenda na aromwĩka maũndũ mega na aromũtũranĩria wega-inĩ wake na ũtugi wake tha cia Ngai irogĩa na inyuĩ hingo ciothe mũkiumagara mũkĩhũndũka tongoragio-inĩ Ngai tũcemanie mũthenya wa Jumamothi the same time the same place tũrio theru tũrio thiko tũrio ũrĩa wĩ wama na nĩ ũkegaĩra muoyo wa tene na tene Ngai wa mũrathime. Amen. Koriama demoririkane kigogona nĩ kĩndirikanĩte natũraga njoyaga iromo otahana wa Elikana narĩraga ũtukũ na mũthenya narĩkorwo Ngai wa ndirikana taroreire udemoririkane nĩndĩgwatĩire Samũeli wakwa. Hallelujah. Ndacokagĩrwo ngona-inĩ ũkakuga nĩ wega. Hallelujah. Tondũ koriama ndĩmũririkane
Koruta igoko nariakwa Kuhura itego ita mae Gothambia cioro na gutheria Nindanyururirio kwa ihinda No ndiakuire ngoro ndigweterera Taroreire udemboririkane Kigokona nikidirikanite Hallelujah Ninashoka kigokona-ini Ukakuga ni wega Hallelujah Tudukwariama demoririkane Kigokona nikidirikanite Muthamaki wako akiagithio toro akĩumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjĩhokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta Tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona Hallelujah Ndacoka kĩgongona-inĩ Ũkakuga nĩ wega Hallelujah Tũkwariama ndĩmũririkane Kĩgongona nĩkĩndirikanĩte Ndacoka kĩgongona-inĩ Ũkakuga nĩ wega Tondũ kwariama ndĩmũririkane Kĩgongona nĩkĩndirikanĩte Ndacoka kĩgongona-inĩ Ũkakuga nĩ wega Kwariama ndĩmũririkane Kĩgongona nĩkĩndirikanĩte Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, njĩtagwo Bishop Karo na ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa Mtalia, na nĩ ndagwĩtĩra
igongona rĩakwa rĩa gũcokia ngatho rĩa graduation kũrĩa mwena wa Theophilus Church Mtalia nĩ tarĩki 1 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 na nĩ ngakena ndakuona. Karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.